Ukinya unathime wenewe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota. Mwathani agocwo kanitha tikai ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ tũgĩtongorio nĩ district ya Kindaruma, na rwĩmbo rwitũ rwa gũtũtongoria rũkuma thĩinĩ wa ibuku rũkuma namba 197 rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega. Hagai emwe muhari namba 5. Tondu ucio Jehova munene wa ita ekuga atiri wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Praise and worship. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hallelujah. Maandĩko makauga tũtikũreka mahiga mainĩre Ngai twĩ muoyo, koguo nĩ tũkũmũgoca. Amen. Nĩ tũhũrĩre Ngai rũhĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. We monene Ngai, we monene, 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 we monene Ngai,
we monene, we monene Ngai, we monene, we monene Ngai, we monene, we monene Ngai, we monene. Oh, we moiguada Jesu, we moiguada, we moiguada Jesu, we moiguada, we moiguada Jesu, we moiguada, we moiguada Jesu, we moiguada. Oh, we ke hoti Ngai, we ke hoti, we ke hoti Ngai, we ke hoti, we ke hoti Ngai, we ke hoti, we ke hoti Ngai, we ke hoti. Oh, wabarario Jesu, wabarario, wabarario Jesu, wabarario, wabarario Jesu, wabarario, wabarario Jesu, wabarario. Otogeria Jesu, otogeria, otogeria Jesu, otogeria, otogeria Jesu, otogeria, otogeria Jesu, otogeria. Orogerwa Jesu, orogerwa, orogerwa Jesu, orogerwa, orogerwa Jesu, orogerwa, orogerwa Jesu, orogerwa. Tiganewe, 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 digeraina. Tiganewe, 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 digeraina. Tiganewe, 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 digeraina. Tiganewe, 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 digeraina. Odutete korayama, tiganewe, digeraina. Tiganewe, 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 digeraina. Oh, sera sera gai sero turadime. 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 Oh, sera kanida inefa foto ekewega. Sera sera gai sero turadime. Oh, sera sera gai sero turadime. Sera sera gai sero turadime. Kodoko unekwega, kodoko unekwega ma. Kodoko unekwega, kodoko unekwega muno. Kodoko unekwega, kodoko unekwega muno. Kodoko unekwega, kodoko unekwega muno. Hinya wakaisera, hinya wakaisera. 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 Wacemania na hinya wangai no mwaka ugaruruke. Nawe wacemania na hinya wangai no mwaka ugaruruke. Wacemania na hinya wangai no mwaka ugaruruke. Wacemania na hinya wangai no mwaka ugaruruke. Wapi makofi ya juu? Piga Yesu makofi. Haya, haya, haya. Makofi. Haya. Kiungano-inĩ gĩkĩ atheru tongana. Njareya mũgate wa muoyo. No nĩwe mũgai warigwo nĩ hitho ĩyo ũkainũka ũhutie na ndwone gĩthima. Kiungano-inĩ gĩkĩ atheru tongana. Na nĩ njareya mũgate wa muoyo. No nĩwe mũgai warigwo nĩ hitho ĩyo ũkainũka ũhutie na ndwone gĩthima. Ĩni nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho. Tarĩa iria arutwo magithie maũ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya. Ĩni nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho. Tarĩa iria arutwo magithie maũ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Agarũrũki othe na arĩa matithagia. Nao gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ
nyũmba-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene agarũrũkia othe na arĩa matithagia na gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa iria arutwo magĩthiĩ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa iria arutwo magĩthiĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa iria arutwo magĩthiĩ naĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba makofi juu horera Jesũ rohe kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kũgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kũgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kũgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba cai mwathani wa theru rĩu tumĩte iria iriku mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa ngiri na ngiri cionokio cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene nacio cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro onika Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania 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 wambarario wambarario wĩ wa magegania wambarario wĩ wa magegania wambarario wĩ wa magegania wambarario wĩ wa magegania wĩ mũnene wĩ munene wĩ wa magegania wĩ munene wĩ wa magegania wambarario wĩ wa magegania wambarario wĩ wa magegania wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ wa magegania wĩ mũnene
magegania weke hoti weke hoti we wa magegania Jesu weke hoti we wa magegania Nedagotea we wabanaretio igoro muno nedagotea dakuinamirira we mutheru nedagotea we wabanaretio igoro muno Koinamerera waimunene nedagotea we wabanaretio igoro muno nedagotea dakuinamirira we mutheru yotashetania nedagotea we wabanaretio igoro muno nedagotea dakuinamirira kaimunene Jehova kihoti wa mothe unene waku ni wakugegania ndurĩrĩ ciothe cikuinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno yagũtĩa we mutheru yotashetania nedagotea we wabanaretio igoro muno nedagotea dakuinamirira kaimunene yotashetania nedagotea we wabanaretio igoro muno nedagotea dakuinamirira kaimunene we murageri ragira ngoro yakwa
tondũ arangĩri marutaga watu, we mwaki wa nyũmba ndakũhoya ta kĩreno, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. We mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watu, we mwaki wa nyũmba ndakũhoya ta kĩreno, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watu, we mwaki wa nyũmba ndakũhoya ta kĩreno, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. mũrangĩri we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watu, we mwaki wa nyũmba ndakũhoya ta kĩreno, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Ũguo nĩguo tũrenda kuga rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũkĩorangĩre ngoro citũ mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ Ngai witũ tweyakĩra cia gũkũ thĩ mwathani ũrĩ momoka Ngai wa Isiraeli. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩkĩũngano-inĩ kĩĩtanĩtio nawe mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gũka na kũgĩa hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. We nĩwe Ngai mwĩhokeku, we nĩwe Ngai mũtugi na mũigua tha mũthamaki wa thayũ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mwathani tũrenda gũka tũgũcokeria ngatho mũthamaki mwega, nĩ tondũ Ngai witũ kuma mũthenya wa kiumia hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte gũkũ baba witũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ mwathani, ona nĩ ũrehanĩte hamwe na ithuĩ mũikio yothe ĩthirĩte mũthamaki mwega, tũrangĩrĩte Ngai witũ ona ũgatũikaria mũthamaki mwega, na nĩkĩo agacoka gũtũcokanĩria gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio nawe mũthamaki mwega, nĩgetha Ngai witũ ũke nĩgetha ũtũrathime o mũndũ rita rĩake mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya mũthamaki ũrĩ tha. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mwathani tũrenda kuga nĩ wega mwathani tondũ wa mĩhũmũ ya muoyo mũthamaki wa thamaki. Baba nĩ tondũ nĩ kũrĩ aingĩ mwathani marakomio ũtukũ wa hwaĩ mwathani ihinda rĩrĩ matinarahũka Ngai wa Isiraeli, no ithuĩ nĩ twarahũrire na watũhe hinya waku nĩgetha tũke nyũmba ĩno ĩtanĩtio na mũthamaki ũrĩ tha. Amũkĩra ngumo gĩtĩo na woci nĩ tondũ nĩ ciaku mũthamaki ũrĩ tha. Awa nĩ tuoka tũkĩenda kwehera mehia maitũ o mũndũ rita rĩake Ngai witũ ikainĩ gĩkĩ gĩaku Ngai wa Isiraeli, nĩgetha ũke na ũcemanie na ngoro citũ mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ mwĩhokeku, Ngai wĩ mũtugi na mũigua tha, ithe wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ twagĩ kwambaria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ tũikainĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na mũthamaki mwega, nĩ tondũ we nĩwe Ngai twĩhokete mũthamaki wa thamaki, nĩgetha ũkĩorangĩra ngoro citũ mũthamaki mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mwathani. Nĩ wega baba, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, Jehova Ngai. Nĩ tũrenda kũrĩa bũrũri witũ mbere yaku mũthamaki wa thamaki, ũyũ ũgĩte na ituenda nyingĩ mũthamaki mwega cia waragani Ngai wa Isiraeli. Korara gũkoragwo nginya mwana tana mehia mwathani, tũrenda gũka nĩgetha tũkĩhera mehia mau Ngai wa Isiraeli ma bũrũri witũ mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra tukũrekera bũrũri witũ mũthamaki wa thamaki Ngai wa Isiraeli, na arĩa mararuta wĩra ũcio mwathani ũramakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkĩra tukũrũgamĩra bũrũri witũ Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Baba witũ tũrenda kwehera igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ ũratwĩrire mwathani atĩ tũngĩhera no tũigua mwathani garũra mĩtũrĩ itũ Jehova Ngai, garũra mĩtũrĩ ya andũ a bũrũri ũyũ Ngai wa Isiraeli matuĩke a
twĩciranie meciria mega na mathayo Ngai nĩ tondũ ona twĩciragia meciria mega na mathayo ithe wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kĩgarũre andũ aya nĩgetha matuĩke gwĩcirania wega Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ we wĩ Ngai ithe witũ baba witũ nĩ tũraigua ruo rũnene Mwathani igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Ngai witũ ũratũigire kuo Ngai wa Isiraeli nĩgetha tũwaragĩrĩrie Mwathani nĩkĩo ũratũreheria nyũmba ĩno Ngai witũ nĩgetha tũkũgocaga tũkĩaragĩrĩria bũrũri witũ ithe wa kĩgongona baba twetia thakame ya Jesu kona ciothe cia bũrũri ũyũ mũthamaki wa thamaki watũgĩtia thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai wa Isiraeli makĩria ihinda-inĩ rĩtũ tũrorete gũthithurano-inĩ mũthamaki mwega mwaka ũngĩ Ngai baba witũ na nĩkũgĩte na maũndũ maingĩ maritũ na moru Mwathani baba witũ twagũthaitha ũrũgamie maũru mothe marĩa mangĩhara igũrũ rĩa bũrũri ũyũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku Mwathani nĩ wega baba nĩ wega ithe wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ watwenda kũririkana kanitha waku ũragũria na thakame ithe wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũkĩririkana kanitha witũ mũthamaki wa thamaki kuma head office Mwathani nginya kĩama kĩrĩa kĩnini gĩa Sunday school Ngai wa Isiraeli ĩtĩkĩra tũgũtũtongoragia Ngai witũ eke Mwathani acio marehere office makĩhoya kĩrĩa mahoya kuma kũrĩ mũthamaki wa thamaki na nĩgetha Ngai witũ na ithuĩ twĩcoka gũkinyio nĩ marĩa matwĩra Ngai wa Isiraeli makorwo nĩ magũgũkenia mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mũtugi Ngai wa ngai ciothe Mwathani nĩ twagĩ gũtĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ baba witũ tũkĩririkana ciama ciothe cia kanitha ithe wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũkĩririkana Dasi mũthamaki wa thamaki tũkĩririkana pastor witũ mũthamaki mũgatakamirwo mbere yaku na nyũmba yake ithe wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twamweteria kũrathimwo nĩ wa mũthamaki wa thamaki akĩruta wĩra waku Ngai witũ reke ũtuĩke wa kũmũtongoria mĩthiĩ-inĩ yake yothe ithe wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũtuĩke wa kũrathima makinya make ithe wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũkĩrathima bamĩrĩ yake nĩ tondũ wĩ Ngai amũthingu ndĩrenda kũririkana mũndũ wothe aikarĩke mũthamaki wa thamaki ũkĩte nĩ tondũ wa mabataro marĩa na maitho wa kĩgongona ndĩrenda kũmaiga mbere yaku mũthamaki mwega ũngĩtuĩka wa kũmũhingĩria mũthamaki wa thayũ akiuma aikarĩke Ngai witũ athiĩ akorwo nĩahingĩtie Ngai wa Isiraeli kuma gĩtĩo na ũgocino ciaku mũtheru wa atheru amũthingu ngĩcoka kũririkana Ngai witũ mũndũ ũkĩte aikarĩke mũrwaru Mwathani ĩtĩkĩra tu kũmũhonia Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ Mwathani harĩa ũrĩ Mwathani ũthiaga maũndũ mega ma kuona na maũndũ mega Ngai ĩtĩkĩra tukwania mũndũ aikarĩke Mwathani ũkĩa ĩturagwo nĩ mwĩrĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ wega baba nĩ wega mũthamaki wa thamaki ndĩrenda kũiga mũheani wa kiugo mbere yaku mũthamaki ũrĩ tha ũtuĩke wa kũmũtongoria Ngai wa Isiraeli atuĩke coro Ngai witũ nĩ mwĩrĩ wa kwenda tũigue ithe wa kĩgongona baba nĩ tondũ waraga metha harĩa na arĩi Mwathani nĩ tũkire nĩgetha tũrĩe metha Ngai tũgũtwarĩra Mwathani gĩtĩkĩra tu Ngai witũ o mũndũ mũigũra iguanaguo Mwathani atuĩke wa kũigua Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ wega baba nĩ wega mũtũũra muoyo gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai wa Isiraeli nĩkĩo tũrenda gũgũtĩĩa ũkũnehere ũkwambagĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuga wĩ mwĩhokeku Ngai na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũ Jesũ Kristo twacokia ngatho amen ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta rĩrĩa wĩkaga kũu igũrũ rĩo mũthia citũ cia ũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa itwagĩra matwehagia na ndũgatũtware magerio-inĩ na ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene.
Hũrĩrai praise team makobi nĩ tondũ nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarahũkire marĩ o gũkũ. Mahũrĩrai makobi mega. Praise team magĩikara thĩ, nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana citũ tũgĩtongorio nĩ mũtungatĩri witũ. Watoto wote njooni hapa mbele mpate kuombewa. Thank you. Turehe ciana cia kurehwo cia guka ciuke arimu a Sunday school nao moke na no turathie na mbere ya kumake appeal to all of us. We are gifted arate guku na twina iheo cia guthomithia Sunday school. Kindly no wega kwimenyithania na timu ino nigetha tukorwo twi sure hindi ciothe ati twina timu ya jiganu ya guthomithia ciana citu. Bwana asifiwe watoto. Amen. Praise the Lord. Amen. Are you happy today? Yes. Yes, we thank God for you and we want to pray for you this season and this time when you are at home. Be good children, be obedient to your parents. Are we together? Be good children and be obedient to your parents. So goria turugame ithuothe kanitha nigetha tumbure uria twitikitie tunyitanire hamwe na njira ya kumbura witikio wa tumwo. Twi hamwe ni yitikitie Ngai ri mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciario ni mwiritu wetagwo Mariamu wagiriru ni undu wa Roho Mutheru akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agikoroka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu ikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ire itu mwene hinya wothe ni akoima kuo oke gukwacirithia aria memuoyo na aria makuite na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mugatholiko naguo wĩiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kweherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Haya, tutulie watoto na tufunge macho. We want to pray, we want to pray, we want to pray. Close your eyes. We want to pray. Close your eyes. We are praying. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa sababu ya rehema zako na fadhili zako juu ya maisha yetu. Tunakushukuru zaidi kwa watoto hawa ambao umetubariki nao wakiwa baraka kwetu. Tawakabidhi mikononi mwako Bwana na kuombea baraka zako juu ya maisha yao, ukazidi kukutana na mahitaji ya mioyo yao hata wakati wanapoelekea katika madarasa yao, wanapofunzwa neno lako likaweza kuwa msaada katika maisha yao. Tuombea walimu wao Bwana, ukawapaka na upaka wa Roho wako Mtakatifu, na ili neno watakalo linena likaweza kuwa msaada kwa watoto hawa. Tuombea walio kuwa mashuleni na ambao kwa wakati wako likizoni Bwana, ukawaongoza hata katika wakati wa likizo, na baadaye tuwazidi kuombea hata wazazi wao ili Bwana ukazidi kuwabariki na mali na fedha wanazozihitaji kwa malezi ya watoto hawa, hasa wakati huu ambao tafahamu ya kwamba watarudi shule juma lijalo. Bwana ukawafungulia milango ya baraka na ili Bwana wakapata mali na fedha wanazozihitaji katika kuwalipia karo. Tuwabariki watoto hawa Bwana na wakazidi kuandamana nasi, maana tuomba kwa imani kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. God bless you as you go to your classes. Ciana ikiumagara guthii irathi-ini tukuigua presentation tukiambĩrĩrio nĩ kwaya. Ona ũcio ũratongoria gĩthomo no wa kwaya, ũguo hata we karibu. Yahũrĩrwo rũhĩa gĩũka. Ti wega kwĩyeheria mũno. Tũrenda kũgoca Ngai na rwĩmbo rwĩragwo ũtugi wa magegania, wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu, ngĩhingũka maitho. No tũgũkĩrũina ũrĩa ithuĩ tũĩ. Ũtugi wa
Kwa ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ Kindaruma. Andũ othe a Kindaruma tafadhali mumire tũgoce Ngai na rwĩmbo. Na arĩa maikarĩte kũu thĩ tafadhali ũkĩrai. Mwathani wakwa njakaneria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana mahiga ũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu kũrĩa makomete ngoro-inĩ yakwa njage nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani ikĩwakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona magĩũka mega kana moru nganyita mega ngatarie maũru nyunage maru ngakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndandora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana Korodocio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo waku rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho maku nĩmakeyonera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera irekanĩra ciothe nĩikahinga andũ arĩa thingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku na niĩ njagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona magĩũka mega kana moru nganyita mega ngataria maũru nyunage maru ngaiga nĩ wega. Mwathani agocwo tũhũrĩre irũhĩ rwega ma rĩrĩa oka nĩ twaina wega kana tiguo rĩu ndĩrenda gwĩka campaign hanini tondũ ona ambunge hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ handũ mambaga gwĩkĩra campaign ndĩrenda gwĩkĩra kwaya itũ campaign wĩ hau ũikarĩte thĩ na Ngai nĩ akũhete kĩheo gĩa kũina no tũine ũigue tũtanaina wega no tũtinaina wega tondũ he thauti ĩramiss na ikarĩte haha gatagatĩ-inĩ kanyu tafadhali oya ikinya rĩa wĩtĩkio ũko tũjoini nĩgetha gacinga gaitũ ga kwaya rĩ gatikahwererekere. Mwathani agocwo kana tiguo ona kwaya wenzangu hau nĩguo tafadhali. Na ndarĩkia gwĩkĩra kwaya campaign he mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩakiuga atĩrĩrĩ nĩũkaneana tarandeyo ũrorwo kana wanarutithia wĩra akorwo ndũrĩ warutithia ũmenye hatirĩ igai menyera ndũkanage igai rekei tũrutĩre Ngai wa muoyo wĩra mahinda maya twĩ muoyo-inĩ ũyũ. Mwathani agocwo arĩa maima kuo gĩthomo kĩa mbere ndiũĩ kana nĩ muonire ta niĩ praise team nĩ maciarĩrwo nĩ nyonire kwĩna mũgeni wa praise mamahũrĩre irũhĩ na mũgeni ũcio ũkoragwo kwahũrĩrwo na igue tu nĩ twamũ appreciate koguo na inyuĩ mamũikarĩte hau tafadhali kwaya itũ nĩ tũramũbatara
Arume mweku mani turamubatara mwathani agocwo kahinda gaka nĩ gakuigua tũkenĩrwo maũndũ matiganĩte nĩ karani witũ wa LCC. Haleluya. Ta nĩ tũhũrĩre ũcio weka campaign ĩyo rũhĩ rwega biũ na ngwĩhoka nĩ twahutio nĩ twakorogwo rũcinĩ twerirwo tũkorogwo ngoro our spirits cikorogwo o mũndũ harĩa arĩ amenye kĩheo gĩake kĩrĩa enakĩo na akĩrutithie wĩra. Nĩ tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ nĩ hau atũkinyĩtie. Tũhũrĩre Kindaruma rũhĩ nĩ mwakĩona kĩgoco kĩao ũrĩa gĩũkĩte na nĩ ndĩramenya campaign ĩyo no korwo ĩkũrora mwena ũngĩ. Rĩu harĩa twĩna thĩna rekei ndĩmwĩre twaga kwĩrora koguo onani no ndĩreka campaign ĩyo. Mwathani witũ agocwo. Rĩtwa nĩ Beatrice Wangui wa Mũngai nĩ honokete. Nĩ ndĩrakenera Mwathani rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa kũnyenda kũhonokia kũndũria na nĩ ndĩrahoya thiĩ na mbere ndĩ mũhonoku na ndĩmwendete. No nyende kũria kana twĩna mũgeni nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka kanitha ũyũ witũ. No ngũria rũgame no twende gũkũnyita ũgeni no twende gũkwamũkĩra. Wĩ hau? Yes, twĩnao reke tũmahũrĩre rũhĩ rwega nayo kwaya witũ ĩmanyite ũgeni. Ageni aitũ no mũikare thĩ ona kwaya itũ nĩ ũndũ wa kũnyita ageni aitũ ũgeni no mũikare thĩ. Ageni no mũikare thĩ na nĩ ndamũnyita ũgeni handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ twĩnake gũkũ na athuri a kanitha ũyũ mũigue mwĩ kũrĩa kũiganĩire mũigue mwĩ most welcome. Na angĩkorwo wĩ gũkũ Thĩka rĩngĩ ũrageria gwetherera handũ ũngĩnyitanagĩra na akristiano arĩa angĩ gũkũ gwitũ nĩ twendete andũ nĩ twendete ageni. Nĩ mũrona nĩ kanitha itũ nĩ nene. Karibu hapa nĩ PCA Thika Town Church. Na angĩkorwo nĩ ũgũcoka kũrĩa ũnyitanagĩra na akristiano arĩa angĩ nĩ twagũtũma na ngeithi. He gakandi waheo no tũkũrie na gĩtĩo ũiyũrie gakandi kau sana rĩtwa rĩaku na namba yaku ya thimũ na hĩndĩ ya mũhothi ũgaikia hau ha kũhotherwo na he mũndũ ũgũgwĩta kana mũndũ ũgũkwarĩria na thimũ. Ũmũthĩ rĩu tũratongorio nĩ Kindaruma District. Kiumia gĩkĩ gĩgũka tũgũtongorio nĩ praise team na nĩ wega nĩ mekwĩharĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire. District fellowship no irathiĩ na mbere mũthenya wa kerĩ na wa kana na nĩ wega gũka gũkũ kanitha-inĩ kũnyitanĩra na the various districts. Mũhothi na fungu la 10 no tũthiĩ na mbere kũheana hĩndĩ ciothe na nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ tuonete ũrĩa mũthiĩte na mbere mũkĩrutaga indo cianyu nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tugaga kaingĩ harĩa account ũkandĩka district yaku
Mugumo-inĩ kaindĩ andĩka o M na either north or south, na ĩyo ĩngĩ. Then Ndurumo NN or NS. Kuma kwĩ parish nĩ gũgakorwo na parish event ya teens seminar igakorwo gũkũ mweri 22 na 23 nĩ wa kana na wa gatano, na seminar ĩno nĩ yarĩa sana ta rĩu ũguo kũhingĩtwo cukuru, teens aingĩ me hau ũguo na nĩ marorio moke seminar ĩno igakorwo gũkũ kuma thaa 3 cia rũcinĩ, na nĩ mũrorio na gĩtĩo ona aciari arĩa me gũkũ rekei tũringĩrĩrie ciana citũ gũgoka seminar ĩyo. Nĩ ũgakorwo na ĩrĩa mareta back to school event kiumia mweri 25 na igakorwo kũrĩa high level, event igakorwo high level thaa 7 na arutwo magoka mekĩrĩte uniform, school uniform. Then kwĩna campaign ya polio immunization campaign ĩkuo kũranjĩrĩirie ira gũkũ Kiambu County, na nĩ gũthiĩ na mbere nginya mweri 21, na ciana ciothe iria cina mĩaka 5 na gũcoka na thĩ nĩ marorio matwarwo nĩgetha mekwo immunization ĩno nĩ njanjo, na ndĩragiria ũthiĩ na mbere na ĩrĩa ũtwaraga mwana ya routine, na nĩ wega aciari twathĩke na nĩ wega tũmenyere ciana citũ nĩ ũndũ wa polio. Ndĩna kandi haha, ndĩna kandi thaka haha yumĩte kwĩ Mr and Mrs King'ori, nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwamanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa morĩirwo nĩ mami wao. Nĩ maraigua makenete na makaiga Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima, tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera arĩa othe nao marathiĩ matigĩtwo nĩ endwa ao. Na mũico nĩ ngwanĩrĩra a death announcement. Mr na Mrs Nathan Kĩhĩka nĩ morĩirwo nĩ baba wao Mr Joseph Njogu, na Mr and Mrs Nathan Kĩhĩka nĩ a Mugumo-inĩ West. Nathan nĩ mũriũ wa Elder Grace Kĩhĩka na maraikara kũrĩa Mugumo-inĩ West. Nĩ wega kũhoera family ĩno na nĩ wega kũmaririkana ona ũteithio ũrĩa ũngĩ mangĩenda. Tũthiĩ na mbere na kũririkana, na tondũ nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno, ikuũ nĩ nyingĩ, no mothe Ngai witũ nĩ agĩtũheaga hinya. Thengiũ nĩ gũthikĩrĩria. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Ruben Mũirũrĩ wa Ndung'u. Makĩria ma ũguo nĩ atĩ ndungatagĩra Ngai ndĩ mũhonoku, nĩ ahonoketie na kanjĩka wega na ngaiganwo nĩ tha ciake. Ndarũgama kwanĩra maũndũ o merĩ matatũ ũguo, na wa mbere to no wega gũcokera o nĩ kũhinyĩrĩria kũrĩ ithuothe. Rĩu ciana citũ ci mũciĩ, anyiti itemi arĩa me rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ wega kũnyita atĩ kuma kũrĩ o atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa thirikari ĩrageria gũteng'eria mũtaratara nĩgetha mahinda marĩa morire kwahingwo macukuru nĩ ũndũ wa COVID, igeria-inĩ rĩu rĩa gũteng'eria maũndũ cukuru irahingwo kiumia kĩmwe, na nĩ ũndũ ũkosete a lot of distress kũrĩ ciana citũ ona kũrĩ aciari, tondũ kũrĩ mũciari wĩ haha arĩ ciana kiumia kĩmwe gĩkĩ tũrorete tũgĩa gũcaria bithi nĩgetha akarĩha mande gũcoka cukuru ona kũrĩ arutani. Ũguo rĩrĩa tũkwanĩrwo tũkorio twĩtĩkĩre ciana citũ iria marĩ kĩwango-inĩ kĩu gĩa teen magathiĩ mweri 22-23, nĩ tondũ ũndũ ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ kanitha, rekei tũmenye tũnyitanĩre na kanitha nĩgetha tũnyitĩre ciana citũ. Na no wega kũhoya atĩ onawe wĩna mwana mũciĩ wamũrora muonage ta mũndũ wĩna stress ciake ciumanĩte na programu ĩno ĩrathiĩ teng'erete ya gĩthomo, na tondũ twĩ bũrũri ũyũ na nĩ tũrona marĩa marathiĩ na mbere na mamwe tũtihota gũkontrol tondũ twĩ mũrimũ-inĩ,
wina stress ciaku cia wira na cia biacara na iria ingĩ, for those who are in that sector, we can tell you confidently, the level of distress is high. Rekei tunyitire ciana citũ. Arĩa mathomire message ya Kagogo araugire depression is real. Let's prevent it. Bwana asifiwe. Nĩngwenda gũthoma marũa merĩ me haha makuma kũrĩ Thika Town Parish, na rĩa mbere kĩongo kĩa irũa rĩrĩ nĩ ngari ya ũtungata. Amũkĩrai ngeithi rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani na Mũhonokia witũ Jesu Kristo. Mũtungatĩri witũ nĩ abatarĩtio nĩ ngari ya ũtungata ya kũmũteithia wĩra-inĩ wake wa ũtungata na ũrĩithi. Kĩama gĩa athuri a kanitha manyitanĩire na mũtungatĩri nĩ maharĩirie igongona rĩa gũteithĩrĩria kũgũra ngari ĩno, na igongona rĩrĩ nĩ rĩa mũthenya wa Juma mweri 7 mweri wa 8 mwaka-inĩ ũyũ gũkũ kanitha-inĩ wa Thika Town Church hall ĩrĩa twĩnayo gũkũ igũrũ thaa 8. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩratũmwo kũrĩ wewe nĩgetha wĩtĩkĩre kũnyita itemi na kũnyitĩrĩra ũndũ ũyũ na ũndũ wa kwĩheana, na tũkorio Ngai arotũrathima na Ngai arokũrathima ũkĩbanga na ũkĩharia na ũgĩthagathaga gũka nĩgetha ũnyitanĩre na igongona rĩrĩ na mũtungatĩri witũ nĩgetha kuona atĩ nĩ agĩa na ngari kũmũteithia kũgacĩrithia wĩra wake wa ũtungata. Maya marũa matũmĩtwo kũrĩ ithuĩ ta members ya Thika Town Church nĩ karani witũ wa parish ĩno ya Thika Town Church session clerk. Nĩ tũrĩ karani wa ofisi rĩu nĩ session clerk, na kwoguo nĩ ihoya kũrĩ wewe atĩ ũngĩnyita ũndũ ũcio na meciria maku na wone mũtungatĩri agĩthiĩ ngari mwega kwa mabarabara na nĩ abatarĩte gũtungata, kwoguo nĩ ihoya ũrahoywo wĩtĩkĩre kuoya ũndũ ũcio ũhoere na ũcoke ũgĩtue itua rĩaku nĩgetha ũke tũnyitanĩre mweri 7 mweri wa 8 thaa 8 gũkũ hall. Ngai akũrathime ũgĩka ũguo. Marũa ma kerĩ kĩongo kĩamo nĩ igongona rĩa parish kana gĩthomo kĩa parish kĩrĩa tũgathoma twĩ hamwe. Mũkĩrai ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Marũa maya nĩ makũmũmenyithia atĩ nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩa parish yothe, parish ya Thika Town mweri 1 mweri wa 8 mwaka-inĩ ũyũ kũrĩa PCA kĩa Jau Church kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Ngai wa muoyo amũrathime mũkĩharĩria na mũgĩthagathaga gũkanoka kũgwatanĩra igongona-inĩ rĩrĩ kana gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩgakorwo nĩ gĩa parish yothe. Mandĩkĩtwo nĩ karani witũ rĩngĩ session clerk witũ wa parish ĩno ya Thika Town, na nĩ twaigua rĩtwa rĩerũ tũtarĩ twaigua hihi rĩa PCA kĩa Jau Church. No wega njuge then briefly tondũ nĩ hĩndĩ twathoma marũa maya atĩ nĩ tũkoretwo tũrĩ mũtaratara-inĩ wa gwaka kanitha wa kĩa Jau, na nĩ tondũ wa kũmenya community ĩrĩa ĩna andũ makĩria ma 30,000 it is long overdue gũkorwo matarĩ na kanitha, na rĩu kanitha nĩ ũkahingũrwo mweri 1. Kwoguo no Sunday tũgũthoma gũkũ, Sunday wengĩ nĩ gũkũgĩa kanitha, na ndĩreciria no kĩo Beatrice yauga campaign ĩrĩa ĩrekwo yahota gwĩkwo, no ndigũkĩenda kwamba kũgera gacĩra kau kũrĩa gũkorwo na maithori nĩ tũkũgirania. Bwana asifiwe. Na kũrĩa gũkorwo kwĩ mweke, niĩ njugaga nĩ wega mweke ũkoneka nĩgetha ũkamenyeka he mweke wa kũiyũria, but kanitha arĩa magerete hau nĩ ũrathiĩ na mbere, na nĩ tũkwenda kũhoya tũrinyite ũndũ ũcio mweri 1 mweri wa 8 atĩ tũgathoma ithuothe kũu kuma thaa 3. Kwoguo ndũkanoke gũkũ, no ũngĩkĩriganĩrwo ũke gũkũ kũrĩa gũtarĩ kũhingũre rĩ, ũgakĩtĩkĩra kũririkana ndũgacoke mũciĩ ũthiĩ tũthome twĩ hamwe. Na tondũ nĩ kanitha mwerũ wa parish ĩno nĩ wega kũmenya atĩ na kũhoya tũramũhoya ihoya rĩa atĩ ũgoka na igongona rĩa wendo, ũgoka na ngatho, ũgoka na kĩndũ ũngĩruta gĩa gũtwara nĩgetha tuone nĩ kwagacĩra, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ ũndũ wothe Ngai ekaga kwĩna gĩtũmi, na nĩ tũĩ atĩ nĩ gũkwagĩrĩra. Kwoguo Ngai atuĩke wega
na tũrathime tũgĩka ũguo, ona tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya wĩra wake. Maũndũ magagĩra rĩrĩa andũ mathiĩ magĩtheremaga. Rĩu koguo tũgĩtherema ũguo no ihoya, na koguo Ngai arotũrathima na atuĩke wega. Wa mũico na tiguo mũnini, mũngĩrora haha mbere nĩ mũkuona twĩna screen rĩu nene kũrĩ ĩrĩa ĩrarĩ ho, na rĩu ngwĩciria ona arĩa ta ithuĩ tũrakũra rĩu maandĩko marĩa meho nĩ tũkuona nĩ marathomeka wega. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kuuga atĩ nĩ kũrĩ memba ũmwe witũ na bamĩrĩ yake marahutirio, maraheana screen ĩno na maramĩkĩrithia hau na mũthenya wa ira, na koguo nĩ tũcoketie ngatho kũrĩ mũmemba ũcio. No wega gũkiuga ũguo tondũ gĩthomo kĩa mbere nĩ tugire ũguo, na mũtungatĩri amĩamũra, na tũgũcokia ngatho mũtungatĩri. Koguo nĩ ikinya rĩega, na tũkwenda gũthiĩ kũhoya Ngai athiĩ na mbere na gũtũteithia tũgwatanĩre twĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa mũciĩ wa matu-inĩ. Ngai atũteithie na atuĩke wega na tuonekanĩre. May God bless us. Thank you so much. Engĩ nĩ tondũ wa manĩra macio mothe. Nake mũini wa rwĩmbo-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa wokĩra ũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ kururĩra hau, Ngai gwĩka wega. Rĩrĩa ciana mwakururĩra wega mweri ĩmwe gũkururĩra, kahinda gaka nĩ tũkuoya mũhothi tũgĩtongorio nĩ mũtungatĩri witũ, nake Elder Njoroge atũhoe. Thank you mũtongoria. Rekei tũ appreciate mũtongoria wa gĩthomo. Kanitha itũ nĩ raugĩte gũtigekwo campaign. Rĩu rĩrĩa augire nĩ agwĩka campaign ndamaka. Tũrandĩkĩirwo circular ya gũkiuga gũtigekagwo campaign. No ndakĩigua campaign yake nĩ njega. Ithĩ ti njega? Thank you. Ihinda rĩrĩ tũkwenda kũruta iheo citũ na tũkwambĩrĩria na gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ mara requestĩte kũrehe ngatho ciao mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo tũkwamba gũkorwo nacio. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 marũgame tũhoe. Twarĩkia gwĩka ũguo tũcoke tũkinyũkie ikinya rĩu rĩa ngatho. So arĩa mena tithe gĩcunjĩ gĩa 10 marũgame tũhoe. Kana nĩ thimũ ũrahũthĩra, kana nĩ mbeca wĩnacio cash, na njĩra ĩrĩa wĩnayo, no wega gwĩkaga ũũ. Na twĩtiĩkaga ũũ nĩgetha woneke kana ũmenyeke. Twĩkaga ũũ ĩrĩ njĩra ya kũ-acknowledge atĩ kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo nĩ Ngai ũtũheaga. Na koguo niĩ ta mũnabii kana mũthĩnjĩri Ngai ngakĩheo rũtha rũu rwa gũkĩrathimaga na kũrathima wĩra wa moko manyu. Koguo tũkwenda kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya, rekei tũhoe. Twĩna ngatho Ngai tondũ wa ndungata ici ciaku arĩa mathurĩte kwĩhokeka na indo iria matugĩte nacio na ũkamarathima nacio. Twamũkĩra gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10, twahoya Mwathani ũmarathime na irathimo iria Mwathani wĩranĩire kĩrĩkanĩro-inĩ gĩaku atĩ nĩ ũkũmahingũrĩra ndirica na mĩrango ya igũrũ. Mwathani wĩtĩkĩre twagũthaithana ma ituĩke cia kũmakinyĩra na cia gũkinyanĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Ningĩ o wee wĩranĩire atĩ nĩ ũkũmakũmĩra memenyi, nĩ twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩtĩkĩre kũmakũmĩra memenyi na wĩtĩkĩre kũmarathima. Na ithuĩ arĩa angĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtanoka na gĩcunjĩ gĩa 10, tũteithie Mwathani nĩgetha rĩrĩa ũrĩkorwo tũrathimĩte tũrĩũka nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩgetha tũgũtegere gĩcunjĩ kĩu. Gĩtũrathime na wĩikaranie na ithuĩ twagũthaithama rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Arĩa makĩrĩ na bahasha megũka mekĩre haha. Nĩ kũria Elder Njoroge aneane indo ici. Deacons moke haha nĩgetha maneo indo ici cia kũrutĩra iheo, ma position kũrĩa cikũ-positionwo, nĩgetha njoke njĩte bamĩrĩ ĩyo ĩna ngatho moke haha nĩgetha tũhoe hamwe nao. Mekuo rĩrĩa rĩtwo the family that had Thanksgiving wako. Wĩkuo. Rĩu ndĩkũrora nginya ngarigwo. Thank you. Nĩ inyuĩ. So after praying with this family, then tũgũcoka to place iheo citũ cia sadaka iria tũkĩrĩ nacio. Ngereria kanyamũ ka
kwenda kwaria? Okay. Thank you. Okay, we want to pray. Everlasting Father, in the name of Jesus, we are grateful today for this family of Mr. and Mrs. Wambogo. We are grateful, dear Lord, for the blessings that you have bestowed upon them and the burden that you have put in them. We pray for them as a couple. We pray for their children as they continue to grow, that you help them, dear Lord, even as they raise their children. They will have that special blessings upon them. Urathime ciana ici igikura, urathime biashara ciao na mawira maria mararuta mathie na mbere gutheremio na gwikwo wega niwe. Riu ikaranie nao no meke wega no magitire. Nacio ngatho ici magutegera rucini rwa muthi Mwathani uciamukire na uciamure ni undu twahoya ritini ria Jesu Mwathani na muhonokia witu. Amen. Thank you very much. Ngai amurathime. So tuamke tuweke sadaka zetu nigetha tukirikiririe hau. Indo nĩ cigĩtwo koguo no gũkĩra mũndũ atware hau, ũrĩa arahũthĩra paybill ahũthĩre nĩgetha tũrĩkie. Mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani, menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa athingu, mategocaga na makaruta mathĩno, wĩrĩgĩrĩro wao no gũthiĩ matu-inĩ. Mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani, menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa athingu, mategocaga na makanitha mathĩno, wĩrĩgĩrĩro wao no gũthiĩ matu-inĩ. Yũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, ningĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu, kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ, ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Kalebu Musa na mũrũ wa nyina Haroni matongoririe ciana cia Isiraeli, rĩrĩa magĩte wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao, magagwĩtĩkia magĩtigwo werũ-inĩ. Kalebu Musa na mũrũ wa nyina Haroni matongoririe ciana cia Isiraeli, rĩrĩa magĩte wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao, magagwĩtĩkia magĩtigwo werũ-inĩ. Yũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu, kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ, ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Okay, let's pray. Twĩ mbere yaku Mwathani, twĩna ngatho ti itherũ nĩwe ũtũhete hinya wa mwĩrĩ wa meciria, nĩwe ũtũgitĩire ng'endo, nĩwe ũtũgitĩire twĩ mawĩra-inĩ, nĩwe ũtũgitĩire twĩ mĩciĩ, nĩwe ũtũhete kiumia gĩgathira kuma rĩrĩa twĩrĩgĩte nyũmba-inĩ yaku. Ngai witũ nĩ ũtũthomithĩtie na ũgatũruta atĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa ũtũkinyagĩra naguo mahinda mau mothe tũrathiaga kũu tũrathiaga, na nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtwĩrĩte rĩu twagĩũka mbere yaku tũgoka na kĩheo na iheo cia gũcokia ngatho, ona cia kũririkana atĩ ti hinya witũ, ti kĩo gitũ, no nĩ tondũ ũrĩ Ngai witũ, nĩkĩo tũtonete mĩtino, nĩkĩo tũtarwarĩte, nĩkĩo Ngai witũ tũmagarĩte, tũkaruta biacara, tũgathũkũma na tũkona indo iria tũhũthĩrĩte, na rĩu ici tũkire nacio Mwathani, ĩrĩa ũkĩonereria atĩ twĩna ngatho na nĩwe tũraraha. Baba kĩririkane o mũndũ ũrĩa woka mbere yaku na kĩheo, na angĩ maikia thimũ-inĩ, na angĩ mamĩciĩ na no mekire ũguo Ngai, ũmaririkane ũtũturanĩre hamwe ithuothe Ngai, ũtũrathime. Mwathani nĩ tũĩ mahinda marĩa tũrĩ nĩ maritũ, kũrĩ arĩa Mwathani marũgamĩtio mawĩra, kũrĩ arĩa Mwathani biacara irathiĩ ta ũrĩa mangĩenda,
mwathani mutura muoyo ona migunda rimwe ni agite mbura Ngai ona andu magakorwo matarĩ na ũrĩa metereire Ngai witũ no nĩ tũĩ mwathani ndwagaga kũrathima andũ aku arĩa makwĩhokete nĩ tondũ Ngai witũ irathimo ciaku ciumaga o mĩena na mĩena na mĩena nĩwe werire twaku atĩrĩ ona akorwo mũkũmathĩte mũkaga ikia ndwano mwana ũcio ũngĩ thiĩ hau harĩ kariku na nĩ ũkumĩra na kĩndũ kwoguo Ngai witũ tũrakĩhoya atĩrĩ kiumia gĩkĩ twaikia baba rĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ gũthũkũma rĩ kana kũhũra biacara rĩ tuonererie ũrĩa tũgwĩka nĩguo ndwano citũ na neti citũ cigĩe na kĩndũ tũkũtungata nakĩo wĩra wa ciana citũ wa mĩciĩ itũ na wĩra waku Ngai nĩ thengio nĩ tondũ andũ aku nĩ ũmarathimaga na ithuĩ nĩ tũrathimĩte gĩtũgitĩre gĩtũhe ũgima wa mwĩrĩ ona wa meciria ona kĩrĩa gĩothe kĩngĩ kĩega twendaga nĩ tondũ tũrahoya na wĩtĩkio tũĩ nĩ waigua rĩtwa rĩa Jesu Kristo owe mwathani na mũhonokia witũ amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ona mahinda maya no mwega nĩ mwĩhokeku nĩ mahinda mangĩ ma kũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ tũgĩtongorio nĩ Edith na Jane nĩ megũtwĩra harĩa tũgũthoma. Karibu. Ithoma ritũ tũkũrĩona thĩinĩ wa Hagai 1 kuma hau nginya 15 namba cia gũtara nĩ 1095 na gĩkorwo nĩ muonete no twambĩrĩrie atĩrĩrĩ mwaka wa kerĩ ĩrĩa Dario akorirwo athamakĩte o mũthenya wa mbere wa mweri wa 6 wa mwaka ũcio rĩ ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ akinyĩrĩire Zerubabeli wa Shealitieli barũthi wa bũrũri wa Juda na Joshua wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na kanua ka Hagai ũrĩa mũnabii makĩrwo atĩrĩ Jehova mũnene wa ita arĩtie akoiga atĩrĩ andũ aya moigaga atĩ ihinda rĩa gũcoka gwakĩra Jehova nyũmba nĩ ti ikinyu no rĩrĩ Jehova nĩ acokete kwaria na kanua ka Hagai ũrĩa mũnabii akoiga atĩrĩ anga rĩu mũtigĩikaraga nyũmba-inĩ cianyu inyuene igemetio na mbaũ nyingĩ njega no nyũmba ĩno yakwa ĩikarĩtie ĩhana ta kĩgĩgĩ tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ nĩ mũhandĩte irio nyingĩ no mũkagetha o tũnini ona kũrĩa nĩ mũrĩaga irio no mũkaga kũhũna ningĩ kũnyua nĩ mũnyuaga no mũkaga kũnyotoka ona ningĩ mwĩhumbaga nguo no gũtirĩ ũkũigua ũrugarĩ ningĩ ũrĩa ũthũkũmaga ekagĩra mũcara wake mondo ndũrĩku ihoro tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ nĩ kaba na kana mũnjigue nĩ gũkorwo Jehova ekuga rĩu rĩ mwambate kĩrĩma-inĩ mũgĩre mbaũ nĩgetha mũcoke mũnjakĩre nyũmba nĩguo njoke ndĩmĩkenagĩre ona njĩkĩrĩrwo ũguo nĩguo Jehova ekuga nĩ gũcaria mwacaragia umithio mũingĩ mũgĩkĩona o mũnyinyi na rĩrĩa moinũkirie ũcio mũnyinyi ngĩũgũrũkia na mĩhũmũ yakwa nĩ niĩ Jehova mũnene wa ita ngũmwĩra atĩrĩ ndekire ũguo nĩkĩ ndekire ũguo nĩ ũndũ nyũmba yakwa no ĩikarĩtie ĩhana ta kĩgĩgĩ no inyuĩ-rĩ ũguo no inyuĩ-rĩ mũhũgaga mwerekeire nyũmba-inĩ o mũndũ erekeire nyũmba-inĩ yake tondũ wa wĩyendi ũcio wanyu-rĩ nĩkĩo ngirĩtie ime na irera itikoime matu-inĩ no ngagiria thĩ ĩrute maciaro mayo ningĩ ngagĩthiĩ bũrũri mbura na ngagiria irĩma-inĩ kure ona ningĩ ndĩmwathĩrĩirie ng'aragu na ngomia ngano na nganina ndibei hamwe na maguta na ngaikara ta
thahĩtie mĩgũnda yothe ndĩkae gũciara, na ningĩ nĩ nyimĩte andũ mbura ona mahiũ mao, na ngathũkia mawĩra mothe ma moko mao. Hĩndĩ ĩyo Zerubabeli wa Shealtieli na Joshua wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene me hamwe na andũ arĩa angĩ othe matigarĩte magĩgĩathĩkĩra uge ũcio wa Jehova Ngai wao, magĩtĩkĩra ũhoro ũcio wothe warĩtio nĩ Hagai ũcio mũnabii, nĩ ũndũ nĩ Jehova Ngai wao wamũreketie harĩo. Nao andũ acio othe magĩgĩtigĩra Jehova, nake mũrekio ũcio wa Jehova ti Hagai akĩhunjanĩria ũhoro wa ndũmĩrĩri cia Jehova, akĩra andũ atĩrĩ, Jehova ekũmwĩra ũũ, niĩ-rĩ ndĩ hamwe na inyuĩ. Nake Jehova akĩarahũra ngoro ya Zerubabeli wa Shealtieli barũthi wa bũrũri wa Juda, ona ya Joshua wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, ona ningĩ akĩarahũra ngoro cia andũ acio othe matigarĩte kuo. Nao magĩgĩikũrũka magĩgĩkĩra na makĩambĩrĩria kũruta wĩra wa nyũmba ya Jehova mũnene wa ita Ngai wao. Nao wambĩrĩirie mwaka oro ũcio wa kerĩ wa gũthamaka kwa Dario mũthenya wa 24 wa mweri wa gatandatũ wa mwaka ũcio. Mwathani arathime ithomo rĩake itheru. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ. Timotheo wa kerĩ, Timotheo wa mbere 16. Timotheo wa mbere 6 kuma 17 nginya 19. Kei tũthome. Athaga andũ arĩa matongete na indo matukũ maya atĩ matikae kwĩgatha ona kana mehoke indo icio itamenyagĩrwo, no mehokage Ngai we ũtũheaga indo ciothe agĩtũtanahagĩra nĩgetha tũcihũthagĩre na gĩkeno. Ningĩ atĩ mekage wega atĩ matonge na ũtonga o ũrĩa wa gwĩkaga maũndũ mega na maikarage meharĩirie kũheana indo, matekũrega kũgaĩra andũ angĩ indo na ũtana, nĩguo atĩ meigagĩre mũthithũ ũrĩa ũngĩtuĩka gĩtina gĩa gwakwo maũndũ mega ma kũmaguna mahinda marĩa magoka, nĩgetha makona muoyo ũrĩa muoyo ma. Aya thima ithomo. Thengia athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega, tondũ kaĩ Gĩkũyũ kĩo to kĩhũthũ gũgĩthoma-ĩ, mwageria mũno. Rwĩmbo rũrĩa rũgũtongoria mũhunjia nĩ kuma ibuku namba 496. Nĩ ngũteng'era thiĩ harĩ Jesũ. Tuĩria ngoro yakwa. Tũrũgame. Muno
ngatho tondu wa gutuma tuingire nyumba ino yaku muthenya wa umuthi. Twahoya waririe ngoro citu, twahoya gutungatirwo niwe, twahoya mundu o mundu Mwathani tukiuma giikaro giki tume tukiumburaga kuna ati Ngai ni tucemanitie nawe, na twahoya uguo ritwa-ini ria Jesu Mwathani na muhonokia witu. Ngai tuikare thi. Ni ndamugeithia ringi thiini wa ritwa ria Mwathani. Mwathani agocwo. Kioera guoko gwaku na iguru. Mwathani agocwo. Amen. Andu aria ageni, njitagwo John Kamau Mwangi, na Jesu ni muhonokia na muriithi wa ngoro yakwa, na ningukena muthenya wa umuthi tondu wa Ngai gutuhe ihinda riri nigetha tucokanirire githomo-ini giki gitu gia keri. Ningucokia ngatho tondu wa wira munene uria murutite, njokie ngatho tondu wa utiririria uria mukoretwo mundirĩire ta mutungatĩri wanyu na njĩra ya mahoya, na njĩra ya wirutĩri wanyu, na njĩra ya uruti wa indo cianyu na mbeca cianyu na iheo iria ciothe mukoretwo mukiruta. Na koguo riria mugwika uguo wira wa parish ino ni urathie na mbere, na toguo kwagwetwo mweri we 8 ni muthenya uturite wetereirwo muno miaka mingi ni andu aingi wa gwambiriria na gukorwo na kanitha rugongo ruria rwa Kianjau. Na ucio ni umwe wa maira maria ndanengereirio ni mutungatiri uria wariho mbere yakwa, tondu kanitha-ini uyu tukirutaga maira na njira ya kunenganiriria. Wakinyia mbere yaku haria wakinyia ukanengera ucio ungi nake agithie na mbere. Na koguo ria ndokire maira maria ndanengerirwo umwe wamo wari wa kwambiriria kanitha ucio tondu kia ni kiaguritwo. Na koguo ni tukiri na ngatho, na ndina ngatho cia mwanya kuri inyuothe tondu wa wiheani wanyu uria utumite tugie na indo cigutuma na igututeithia kuona ati ni twambiriria kanitha. Turakire kanitha wa mabati ihinda riri twetereire ati Ngai no eguthie na mbere agiturathimaga, na ni turikinyia handu tungiako na kanitha wa ihiga, na ni turi na andu angi tunyitanire nao partners itu angi me Amerika na mabururi mangi ona angi me guku, na ni tugukorwo na kuma mweri 29 mena wira twina guo guku wa ku train andu ona mission itu ya mwena ucio wa Kianjau na kiandu tu yothe. Na koguo wira ucio tugakiruta mweri icio imwe mweri we 8 nigetha tuthie ho tuhoe tugie na githomo hau. Na tondu mutongoria wa githomo ni ndaigua eka campaign iria iragikwo ni tondu riu kuma mweri icio imwe mweri we 8 district iria itagwo Kidaruma igukorwo i rugongo ruriku, igukorwo i rugongo ruu, na andu aria angi othe makirigicĩirie itura riu nigetha kanitha tukiwambiririe. Kanitha ucio uguikara o ukiriithagio na ugiteithagiririo ni kanitha uyu, koguo igukorwo iri mission area yitu tondu ndungigiciara mwana ucoke uthie mutige. Koguo no nginya tukirere mwana ucio nginya tutigirire mwana ucio ni arugama na ikara wega, na nikio turakiuga mundu angigikua nabi no ngiagikue kababy show muthenya ucio no ngiagikue kiria kingi no tuthie tuohe mwana witu ndagakiigue heho wira ucio kiambiriria. Na koguo Ngai akimurathime, na ni thengio ni tondu wa wira ucio. Wira ucio ngi wagwetwo ni chairman wigie horo wa utungata wakwa ta mutungatiri wanyu, naguo no gukimutuma wira turia twi mucii na kugicagi kuria twakurire ni twatumanaga wira wa kurima wa guthinga wa gwika atia. Riu ni ndiragituma no cio, naguo Ngai akimurathime mugitua matua na mugika uguo. Gwenda guthie na mbere na ndumiriri njirigite kuhunjia haha itarikirie tondu ngoragwo ndi murutani wa kiugo kia Ngai. Ndumiriri ino yumite maandiko-ini maria turarora mwaka-ini uyu kana General Assembly ino ya 23 23rd General Assembly maria mari thiini wa buku ya Hagai gicigo kia mbere muhari wa 5. Hagai gicigo kia mbere muhari ucio wa 5, muhari wa 5 uria Mwathani atwaragirira ni twaroririe horo ucio, no ngwenda kuucokera ringi na naguo nguthie na mbere. Hagai chapter 1 verse 5. Version iria rekethome na version ya Githungu, version ya Gikuyu iria ndinayo hau ni huthite muno. Ino rauga, now this is what the Lord Almighty say,
Give careful thoughts to your ways. Uhoro wa mwicirie njira cianyu. Hau niho twarorete hindi wengi. Mwicirie uhoro wa gwiciria njira na ngiuga ati no muthi uyu ungirwo ni mundu wicirie na wirwo wicirie wega. Maita maingi mundu ndakenaga. Tungicemania nawe ngwire wicirie wega. Ndungikena. Utongoria wa githomo ingikwira wicirie wega. Ndungikena. Asa. Na koguo riria Mwathani agutwira wicirie wega, ni hari undu Mwathani arenda gutwira. Na tukiurania atiriri, ni maundu mariku Mwathani arenda twike. Umwe ni twicirie ithuĩ ene uhoro wigie ki njira citu. We consider. Wa keri kiuga ni twike atia, ni twicirie uhoro wa njira. Njira ni iriku? Hari na gwiciria, hari na njira, na hari na citu. Maundu matatu ni mundu oigire. Gwiciria, to consider. Njira, our ways. How her ways ni hodire emphasis here na how ha moice-ini ngiuga ni giving careful thoughts to njira ciakwa nie na nikio ndogire hindi yo ngiuga ati kihunjio giki ti giaku ni giakwa nie o mundu wi gikaro giki angiuga ati kihunjio giki ni giakwa oromwe witu no tugie na ihinda ria gwicokera no tugie na ihinda ria gwiciria na kwiuria ni maundu mariko Mwathani hihi ararora makaga kumukenia thiini mwa miturire itu. Muthenya ucio tukiuga tubataire gwiciria. Why are we to give careful thoughts? Tukiuga wa mbere ni tondu the condition uria muikarira tuikarite ni ma uguo ni tubatie gwiciria. Wa kere tukiuga ni tondu mundu mugi ndari mihere ya uhoro, koguo riria twerwo ni Mwathani twicirie no nginya tugicirie nigetha twiyurie ati niki giki Mwathani ekundora akona hihi gitaramukenia. Wa gatatu tukiuga tondu Mwathani ni aratwatha twike uguo, koguo riri ni riathani Mwathani aratwatha nario na koguo hena bata muno wa gugika uguo. Muthenya wa umuthi gwenda twambiririe hau hakwiyuria atiriri, when are we to give careful thoughts? When are we to consider our ways? Niri hindi iyo na njuge atiriri, undu umwe tukororaga githomo-ini gia githungu na thome haha njandikite, when relaxed on God's agenda. Kuri hindi twikoraga tukona ati maundu maria megie Ngai tutiramekirira muno. Hindi iyo twarikiririe na kuga atiriri, ni ihinda riri ni ria COVID. Na tondu ihinda riri ria COVID kuri undu ungi twambiririe kuona ta kanitha ati COVID yarahukaga muthenya wa Jumaine na muthenya wa Aramithi. Nimuraririkana ria mwari kuwa hindi iyo muthenya wa Jumaine na muthenya wa ki wa Aramithi. Na tukiuga yarahukaga muno mathaa ma hwaini ti muthenya sawa. Muthenya no ume gwaku uthie na matatu, uthie supermarket, uthie ndonyo, uthie thibitari, uthie kone murata waku, uthie muthenya no uthie no akuma mathaa ma thaa 11:30 hwaini muthenya wa Jumaine na muthenya wa Aramithi. Kuma mathaa macio ma thaa 11:30 hwaini nginya kindu thaa 1:30 kana thaa 2 hau uguo. COVID ni koragwo nyingi muno. Muraririkana COVID is real sawa, ithe tiguo no ingihaga makiria mathaa mariku. Riu Mwathani agaturirikania atiri, when we are relaxed, na hau niho tukinyete maita maingi ugakora district ni igokwo ni andu eri, elder na mundu ungi umwe. Ugakora ngwataniro ni igokwo na igokwo ona aria Mwathani aturathimite na agaturathima nginya na cikaro tungiikara ati ona no hosti andu 50 wina iruga na no turahosti maruga maria mangi mothoni, no turathie mohiki, no turathie maundu macio mangi, no turathie no gwakinya muthenya wa ngwataniro tugekora ati agenda ya Ngai ni roneka ta ithi muno. Riu Mwathani agatwira atiriri, kindu at one ihinda rimwe tubatie gwiciria muno ni ihinda ta riri riria tungionania ta agenda ya Ngai itari mbere, agenda ya Ngai ta i thutha. Na koguo Mwathani akeriria agitwariria ihinda riri oguo niguo arariria ciana cia Israeli akamera ni tondu woguo tondu woguo mwikite, tondu woguo mureka na agenda yakwa ndironeka. Mwari wa kere niguo twathomaga tukoiga, this is what the Lord Almighty say. These people say the time has not come to rebuild the house of the Lord, the Lord's house. Ati ihinda ria gwaka nyumba ya Ngai ritikinyite. Riria tukwaria uhoro wa gwaka nyumba ya Ngai
twaragia horo wa maundu merĩ kana matatũ. Ũndũ ũmwe twaragia nĩ ũhoro wa gwaka nyũmba ya Ngai. Ya mbere nĩ ngoro citũ, na nyũmba ya Ngai ya kerĩ nĩ ĩno tũcemanĩtie. Na koguo rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gwaka nyũmba ya Ngai, mũnabii Hagai araiga atĩrĩrĩ atĩ andũ akwa nĩ mahũthĩrĩirie mũno na marora makoiga atĩrĩrĩ ona ihinda rĩrĩ tirĩ ihinda rĩa gwaka nyũmba ya Ngai. Na koguo ha ũhoro wa kũrĩmĩra mũtũrĩre witũ wa kĩroho, ha ũhoro wa kũrĩmĩra our spiritual life tũgakorwo nĩ tũgondereire. Koguo no ũtinde no gwakinya hwaĩ-inĩ rĩrĩa ũbatiĩ gũthiĩ ngwatanĩro ũgakora ndũgũthiĩ, ti tondũ wĩ mũrwaru, ti tondũ wĩ na ũndũ ũngĩ, no nĩ tondũ tu nĩ wagonderera. Na nĩho tũraiga ũhoro wa gwaka nyũmba ya Ngai ĩrĩa ya na thĩiniĩ. Na angĩkorwo nĩ tũkũgonderera gwaka nyũmba ya Ngai ya na thĩiniĩ, tũgagĩkora oho tũkĩgonderera ona gwaka nyũmba ya Ngai ĩno. Koguo agenda ya Ngai ĩgakorwo ĩ thĩ. No, we have relaxed on God's agenda. Wa kerĩ, when we pay more attention to our own issues, kũrĩ hĩndĩ tũroraga maũndũ maitũ. Na mũhari wa kana wa mbuku ya Hagai akauga, is it a time for you yourself to be living in your paneled houses while these houses remain in ruin? Ihinda rĩrĩ kweri nĩrĩo ihinda rĩega rĩanyu inyuĩ mũikarage nyũmba njega, nayo nyũmba ĩno yakwa ĩtariĩ o ũguo ta kĩgĩgĩ. Mwathani akĩaria ciugo ici agagĩtuonia atĩrĩrĩ, that we have paid more attention. Nĩ tũrarora maũndũ maitũ. Ene mũranjigua ũrĩa ndĩrauga atĩ nĩ tũrarora kĩ? Maũndũ maitũ nĩ tũrarora, mĩako itũ no tũraka, maũndũ marĩa mangĩ no tũraka, no tũreka, no gwakinya ũhoro wa nyũmba ya Ngai tũgakorwo hau naho nĩ twaremererwo. Na koguo we are paying more attention to our own issues, tũkariganĩrwo nĩ nyũmba ya Ngai. Mwathani akĩaria koiga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ kweri nĩrĩo mũbatiĩ gũikara nyũmba icio ciakĩtwo na ikagemio na mbaũ cia goro. Ciakĩtwo na ikagemio na kĩ? Na mbaũ na mahiga na indo cia goro. No nyũmba ĩno yakwa ĩkaga kũrorwo. Andũ acio a ihinda rĩu nĩ marorereirie mũno maũndũ mao, makaga kũrorereria maũndũ megiĩ nyũmba ya Ngai. Na ndoiga nyũmba ya Ngai nĩ kũrĩ ĩno ya thĩiniĩ na nĩ kũrĩ ona ĩno ya nja. Ĩno tũcemanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Na koguo ona ũmũthĩ nĩ tũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũreka rĩ, hihi maratuorotithĩrĩria maũndũ maitũ ithuĩ ene, kana nĩ maratuoretereria ũhoro wa nyũmba ĩno ya Ngai? Ũndũ ũmwe ndutanaga ta mũtungatĩri, mĩaka ĩrĩa ngoretwo ndĩ mũtungatĩri, nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ gũtungata kĩgongona. Na andũ matungata kĩgongona nĩ kĩmaragĩrĩria na gĩkamatungata. Ene mũranjigua? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Njoera guoko gwaku na igũrũ wega ũkenete. Ndoya andũ mambĩrĩria kũigua, andũ maiguaga ta mareka atĩ iga guoko thĩ na ũkene. Ona wakenera maski-inĩ nĩ wega. Bwana asifiwe. Ndũgoke gũkũ ũkorwo na tension. Aca. And this is what we are saying. Atĩ ũndũ ũmwe ndutanaga nĩ atĩ tũtungate haha kĩgongona gĩkĩ, na ihinda rĩmwe rĩa mũthenya kigongona gĩkĩ rĩrĩa waumagara, when you come on Sunday, you come to minister to this altar, and as you minister, then as you leave, the altar fights all the battles for you. Kigongona gĩkĩ kĩrũaga mbara ciaku ciothe thikũ icio ciothe ũtakoragwo ũkĩte. Na ndoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ kanitha na tũgacoka tũgoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno arĩo ningĩ kanitha, kana arĩa etĩkia magomanaga, tondũ etĩkia nĩo kanitha. No nyũmba ĩno nĩ ya bata na kigongona gĩkĩ nĩ kĩa bata harĩa tũcemanagia. Na koguo Mwathani agatũria atĩrĩrĩ, kweri ihinda rĩrĩ rĩrĩa ithuĩ tũngĩikara, tũikare kũndũ kwega, tũikare itĩ njega, tũikare nyũmba theru, tũikare nyũmba njega, no twakinya nyũmba-inĩ ya Ngai tũgakorwo haha nĩho tũtangĩiguithania, tũgakorwo haha nĩho tũraikara tũgandĩte. Wa gatatũ, ũndũ wa gatatũ ũrĩa ũgũtũma twĩrwo twĩciria nĩ twarorete ũhoro ũyũ na no ngwenda kũũcokera, mũhari wa gatandatũ wa kenda na wa 11 nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahanda, tũkahanda nyingĩ, no thutha wa kũhanda twathiĩ kũgetha tũgakora hatirĩ. Ithuĩ andũ a PCA na andũ arĩa twĩtagwo a Reform Tradition tũtirutanaga mũno ũhoro wa kũhanda mbegũ ici nyonaga rĩmwe ikĩanĩrĩrwo TV-inĩ, tuma mbegu yako ikiingia tu. Ninyi nĩ muonaga
Irago utume mbegu yako ikiingia, isipoingia, ikiingia tu ithuĩ tũtirutanaga ũrutani ũcio. Koguo niĩ ndirabatara atĩ ũndũmĩre kĩndũ kana ũtũme mbegũ nĩgetha ngũhoere, aca. Ha ũhoro wa mahoya Mwathani nĩoĩ mathaa marĩa njũkĩraga, mathaa marĩa hoyaga, mathaa marĩa mahoya marĩa hoyagĩra kanitha ũyũ. Ha ũhoro ũcio Ngai nĩoĩ. No ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũkũhanda, twathiĩ mawĩra-inĩ maitũ na biacara citũ, tukahanda na twathiĩ kũgetha tukona kĩrĩa tũrahandĩte na kĩrĩa tũragetha, tũrahandĩte nyingĩ tukagetha nini, na koguo nĩ tũbatiĩ gwĩcokera. Na nĩ wao tũrerwo atĩrĩrĩ twĩcokere, because you have planted much but you have harvested very little. Tukahanda nyingĩ no twathiĩ kũgetha tũgakĩgetha nini. Tũgĩgĩkinyia hau tũgakiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega tũrore maũndũ macio me matatũ, nĩgetha njũke hau hangĩ. Tũrore maũndũ macio me matatũ. Nĩ tũrelaxĩte gwakinya nĩ ũhoro wa Ngai. Wa kerĩ, nĩ twĩkĩrĩre maũndũ maitũ tũkariganĩrwo nĩ ma Ngai. Wa gatatũ, nĩ tũhandĩte tũkaga kũgetha. Nĩ tũhandĩte tũgakorwo atĩ ona kĩrĩa kĩnini tũragetha twagekĩra mũhuko, ũgakora mũhuko nĩ ũtũrĩkire. How are we to give? How are we to consider our ways? Tũkwĩtuĩria na tũkũrora na tũgwĩciria ũhoro wa njĩra citũ atĩa. Ũndũ wa mbere njugĩte wholeheartedly, na ngoro yothe, na nĩkĩo Mwathani aratwarĩire na ciugo ici ciandĩkĩtwo harĩa thĩinĩ wa Hosea 6 mũhari wa mbere. Tũkoiga ũkai tũcokerere Mwathani. Na koguo ithuothe mũthenya wa ũmũthĩ tũcemanĩtie haha, tũroerwo tũcokera, tũgĩcokerera Ngai, tũracokerera Ngai na ngoro yothe, tũtiracoka nuthu nuthu. Mwathani nĩ athũire andũ othe a ngoro igĩrĩ. Mwathani endaga tũmũnengere na tũmũnengere ngoro yothe. Na koguo Hagai akĩandĩka mũhari ũyũ wa mũgwanja akoiga na version ĩngĩ ĩroiga set your heart upon your ways. Koguo tũgĩcokerera Ngai, tũracokerera Ngai na ngoro yothe. Na rĩrĩa twacoka na ngoro yothe tũgakĩmenya gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe twĩ nakĩo ithuĩ tũngiuga nĩ gitũ, hatirĩ. Na nĩguo mwandĩki ũyũ Paulo akĩandĩkĩra Timotheo, hau twathoma akoiga andũ a thĩ ĩno arĩa itonga ũmathe atĩ matikagĩe na mwĩtĩo na matikaige mwĩhoko wao harĩ ũtonga, no maigage harĩ Ngai ũrĩa ũtũheaga indo ciothe cia gwĩkenia. Andũ acio mathage gwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, gũkoragwo me itonga cia ciĩko njega, na gũkoragwo marĩ andũ a gũtugana na kũgayanaga indo ciao na andũ arĩa angĩ. Ũguo nĩguo Paulo arandĩkĩra Timotheo akĩmwĩra ũrĩa gwathana. Na koguo tũgĩcoka tũracoka tũkĩmenyaga kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo, indo iria twĩ nacio, maũndũ marĩa twĩ namo, gũtirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo gĩgĩakwa niĩ, aca. Indo icio ciothe, kĩrĩa niĩ ndĩ nakĩo na kĩrĩa wĩ nakĩo, ciothe nĩ cia Ngai. Wa kerĩ, tũgĩcoka, we are returning. How are we returning? We are considering our ways in the presence of God. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩũrĩra. It is good to do this in the house of God. Tũgacoka nyũmba-inĩ ĩno, tũgatungata kĩgongona gĩkĩ, na tũkera Mwathani, tũgĩtungata nyũmba ĩno yaku, tũkĩruta wĩra nyũmba ĩno yaku, tũgĩka mawĩra marĩa Mwathani ũrenda twĩke nyũmba ĩno yaku. Tũreka ũguo tondũ nĩ tũmenyete atĩ in your presence, harĩa hena gũkorwo gwaku, harĩa kwĩho ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkahotwo mbara citũ, tondũ Ngai ũcio nĩwe tũrũagĩrĩra mbara citũ, na nĩwe aratwĩrĩire na nĩwe twĩrĩte, na agaikara agĩtũririkanagia tũtigetigĩre tondũ we hamwe na ithuĩ. Na rĩrĩa tũririkania tũtigetigĩre tondũ we hamwe na ithuĩ, tũgakĩgĩa na ũhoro wa kũũmĩrĩria, tũkagĩa na hinya ngoro-inĩ citũ, tũkamenya that we are returning, we are considering our ways, and as we consider our ways, we are doing this in the presence of the Lord. Wa gatatũ, how are we to give consideration to our ways? With the right motives. Tũgĩka mawĩra marĩa mothe tũraruta, mwari wa kanana, tũkĩruta mawĩra marĩa mothe tũreka
ona tugicokerera Ngai ona tukiambata nigetha tugatue miti iyo nigetha tuke twakire Ngai nyumba ithwe andu a DDC tugika uguo na ni twaheo ngerekano kana ni twaheo horo wa mundu umwe ararutire macini ino iha mbere itu aragura araiga nekirwo hau mbere nigetha tuonage na ni njui aria tuikarite haru turahota kuonana wegega gukira uria turonaga mbere tugika uguo mundu nageke uguo ena kindu kingi ngoro-ini yake. You do this with a right motive. Ini muranjigu namenya murandora rimwe nginya ngarigo ni heho kwingihire muno kana ni heho kuri muthi kwina heho muno aca riu mutigeikare wega ta andu maraigua ni muraigua uhoro uyu with the right motive ati ugika uguo ndugeke uguo ati weciritie na ni njugaga uguo na nyenda kuga uguo mbere ya andu na nyenda kuga uguo mbere biu haha mbere ona mundu ona kirio ngihe nie ta mutungatiri waku toguo moigwa ndina function iyo uyu wakuheana ukioyane with the right motive na ngoro emwe wirathimirwo tondu Ngai ni ekirite kirathimo na uhoro wa kurathimana iguru riakwa na njira ya guitiririo maguta make nigetha ndathimanage na kirathimo kiu ni real no ndugeke uguo wina meciria ati riu ni ukamtwist mutungatiri pole ni moigwa ndoiga ndugeke uguo weciritie ati riu tondu mutungatiri ni ndekona nake kuri hindi imwe ngamwira akinyange kawaya nduge gutiri kawaya ngakinyangania ndikinyangagira andu tuwaya wakorwo kubatara kugera njira ino ngakwira ika uguo thiururuka uguo wingirire ha ni muraigua na ndiroiga ngakwira thiururuka uguo murango ni uria wingirire hau no ni hari na kirathimo kiria Ngai akireta iguru riakwa na tinie ni Ngai wekireta iguru riakwa ndatamburukia moko murathimo Ngai akamurathima ndoiga wora waku urathimo Ngai akaurathima ndoiga mucio waku urathimo Ngai akaurathima ndoiga renda gutua muthuri na mutumia ugatuika undu ate uguo ndaugira haha ungienda gutigatuike uguo uguthie cira igoti-ini makiria miaka 5 niguo kana tiguo ndaugira haha ati we ni watuika muthuri na mutumia ucoke uthie wikare mwaka umwe wecirie ati ni ukuma kuu ugukirita igoti-ini miaka 3 na 5 nginya andu mathiaga nginya 10 metereire itua riu tondu wondu tu waugirwo na ti hinya wa mundu ni tondu ni kuri na hinya wikiritwo thiini wakwa ni Ngai na thirikari ni turaiguithania au ni onde akiuga atiriri ugika uguo no gitungata kigongona giki utungate na ngoro emwe wirathimirwo utungate na ngoro emwe na ndugatungate ugiciragia ati gwika u nigetha ngekirwo na yona ndoya mationaga kana matimenyaga ni ndekire ona ngoro niwe wekire nitugugutia niwe wekire nituku appreciate niwe wekire no ndugeterere ati weterete kuri hindi imwe turerugama tugutangathe aca eterera kurathimwo tondu ni kuri Ngai urathimanagĩra hitho-ini mwathani agocwo ni kuri Ngai urathimanagĩra ki hitho-ini rimwe nĩndetagĩrĩra mundu amenye kuri andu by the way njũĩ ũmũthĩ ũyũ ona niĩ mwene manarũgama nario na gũtirĩ mũndũ ũmũĩ no Ngai nĩ amarathimaga na njĩra ciake na akamarathima na akamarathima mwathani agocwo koguo nĩguo ngwenda kuga atĩrĩ as you do this do it with the right motive wakana with a view of obedience because obedience is better than sacrifice uhoro wa gutia na gutia kiugo kia Ngai na gutia maguta na gutia kigongona na gutia munabii wa Ngai na gutia ciugo cia Ngai ngithoma mwari wa 12 uguo niguo ciana cia Israeli ciekire guthoma mujitigirie thome na githungu inakorwo ndahumburia haha kirikaniro giakwa gia Gikuyu version iria ngwendaga ndakora version iria ndahumburia tio ngwendaga then Zerubbabel mwari wa 12 then Zerubbabel son of Shatiel Joshua son of Jehozadak the high priest and the whole remnant of the people obeyed the voice of the Lord they obeyed the voice of the Lord and the message of the prophet Haggai koguo maundu meri mabata muno hau ati togwathikira mathikire mugambo wa Ngai na magiathikira ndomereri ya munabii na muthinjiri Ngai mwathani agocwo koguo uhoro wa gwathika
nigetha twigwatire irathimo iria Ngai endaga twigwatire no nginya twathike na niguo tuoka nyumba-inĩ ĩno ya Ngai tugagiuka na wathĩki uria umanite ngoro thiini ti wathĩki na wenyihia rimwe wa gwitua cemaga ũgĩtonya nyũmba-inĩ ya Ngai itheri tigwa andũ rĩmwe mathiaga ohota kuona mũndũ acemete no aracema ũũ no ngoro irakubia gũkubia mwĩrĩ ũkĩmũrora enyihĩtie no ngoro na kũu kĩũndũ kĩrĩa atitikĩte kĩratũma gũkũ kũ-vibrate in the spiritual realm. Nĩ mũranyita ndauga no haha kĩmwĩrĩ gĩkĩ gĩkĩrehe aroka acemete ti gũcema tu kwa mwĩrĩ tũraria ũhoro wa wĩnyihia na wathĩki ũrĩa umanĩte na ngoro nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa gwĩciria tũgĩciria Mwathani agĩtĩra tũ-consider njĩra citũ tũra-consider njĩra citũ with the right motive na to ũguo tu with obedience na ũhoro wa wathĩki na ndũngĩenda kũmenya kũrĩa andũ arĩa marutaga wĩra wa ushering na nĩkĩo onaga makanitha maitũ nĩ marĩ challenge ya ushering na huko ndio na kwenda andũ merutanĩirie mũno reke tu appreciate ushers aitũ meku me harĩa ushers arĩa matuonagia wa gũikara one of the challenge makoragwo nayo nĩ kũ-face ũremi mũndũ aka nyũmba-inĩ ya Ngai noma ndũkamwĩre athonge hau mbere kana ũmwĩre ũkanguonia gĩtĩ ũkona amba kũrora ũũ na mbete andũ aya tũtimarĩhaga rĩu no wega kuga tũtimarĩhaga sawa na tũraiguithania ũkona mũndũ oka na a lot of arrogance ararora mũndũ ũcio ũguo anjĩra ki nĩ kanitha woka ti ndũrĩ na kũu nja nĩ nyũmba ya Ngai woka koguo ũngĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai ũgagĩũka na ngoro ĩna wathĩki Mwathani agocwo anjĩra guoko gwaku na igũrũ ĩni na wathĩki Bwana asifiwe woe guoko gwaku no kĩa guoko gwaku ũkoya na wathĩki koguo they obeyed magĩathĩkĩra mũgambo wa Ngai na magĩathĩkĩra ndũmĩrĩri ya mũnabii because the Lord their God had sent him tondũ Ngai nĩwe atũmanaga reke ndĩmwĩre rĩrĩa tũgũka kũhunjia ta rĩu niĩ ona ngĩhunjĩtie mĩaka yo makĩria ya 20 gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kũhunjia gũtirĩ ningĩ yakinyĩrĩra gũka kũrũgama haha mateso marĩa ngoragwo ngereire harĩa kuma mũciĩ kuma kiumia kĩu gĩothe mahinda macio mothe ngĩgatuĩka atĩ ndarũgama haha nĩgetha njarie ndũmĩrĩri ĩno ũhoro ũyũ ndũkoragwo wĩ mũhũthũ tondũ nĩ ũhoro wa Ngai wĩ thĩinĩ waku na ũreyũria atĩrĩrĩ Mwathani ndikwenda kũriraĩ no ũrĩa ndĩrahunjĩtie iraĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũmũthĩ ũrĩa we Ngai ũkwaria wĩtĩkĩre ndagũthaitha Mwathani ndagũthaitha wĩtĩkĩre we mwene wĩyarie kũrĩ niĩ na wĩyarie kũrĩ andũ aku tondũ ndiũkaga kũmũhunjĩria ndiũkaga kũhunjia ngamba ngehunjĩria nĩgetha acio angĩ nao maigue ndũmĩrĩri ĩyo Mwathani agocwo Bwana asifiwe ũndũ ũcio ũngĩ tũkĩũrora hau how are we to return tauga maũndũ mana nĩ tugĩte wholeheartedly in the presence of the Lord with the right motive with a view of obedience na wa gatano ngenda kuga atĩrĩ in the fear of God ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai ũkorwo ho ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai twĩtigĩre Ngai na tũmwĩtigĩre we tu o we tu tũmwĩtigĩre we tu tũtigetigĩre andũ tondũ niĩ nĩ ũkũnjĩtigĩra no niĩ ndĩkĩre mũndũ niĩ ndĩ o mũndũ no wega kũgĩa na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai if we consider our ways in these ways like I've said na njĩra icio ndoiga then gũkorwo ho kwa Ngai the presence of the Lord will be together with us and the power of the Lord will also be demonstrated in our lives reke tũthome mũhari wa 13 nĩgetha ndĩkie gĩthomo gĩkĩ ndikwenda kũmũiga ngwenda tũrĩkĩrĩrie mũhari wa 13 koiga atĩrĩrĩ then Haggai the Lord's messenger gave this message of the Lord to the people I am with you declares the Lord that is the presence of the Lord atĩ tweciria na twecokera na twacokerera Ngai Mwathani akoiga I am with you koguo Mwathani agatwĩra ndĩ hamwe na inyuĩ niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ ũguo nĩguo Mwathani aroiga I am the Lord I am with you ndĩ hamwe na inyuĩ na koguo tũgĩthiaga twĩna hinya tũrĩthiaga twĩna ũcamba na tondũ tũramenya ti ithuĩ aiki tũratwarana na Ngai e hamwe na ithuĩ Mwathani agocwo
muhari wa 14 ukoiga, so the Lord, na ne urenda kurekereria, so the Lord stirred up. I don't know whether you have the kwa mashini yako unaweza nipatia hiyo verse 14 kwa lugha ya Kikuyu, kwa Kikuyu version ambayo si hizi recent, hiyo ya kitambo mbeleni kidogo, kama itapatikana. So the Lord stirred up the spirit of Zerubbabel, son of Shealtiel, governor of Judah, and the spirit of Joshua, son of Jehozadak, the high priest, and the spirit of the whole remnant of the people. Mwathani, to stir, nego koroga ka tugane gikate. Kadole version ile nyuma nayo irauga atia theini wa Hagai iyo chapter 1 verse 14. Version ile dina Mwathani agikira andu othe wendo wa gwaka hekaru. Uguo niguo yite. Agikira andu othe wendo. Mwathani agikira andu othe wendo wa gwaka hekaru. Akimekira wendo. He stirred na githungu rauga ndenda kiu kionge wa githungu nikio ndeigwa muno. He stirred, Zerubbabel farodhi wa Juda, Joshua muthinjiri Ngai uria munene, na andu othe aria macokete kuma ithamirio. Andu acio othe Mwathani akimekira wendo. Na muthenya wa mothe au riho ndenda kurikiriria naho mahoya maria ndina mo muthenya uyu ni Mwathani atwikire wendo wa uhoro wa kurikia ona nyumba ino ya Ngai, tondu ndoiga nyumba ni igiri, kwina ya thiinie twitikire guka ngwataniro Aramithi, twitikire guka ngwataniro Jumaine, twitikire guka ngwataniro muthenya wa Sunday kanitha, twitikire guthie na andu haretanwo he mundu harathio githomo gia kumireria kana ni macakaya kana ni undu uretanwo itikira guthie. Bwana asifiwe. Ni murajigwa taru nie mutungatiri wanyu ndayo kire uko kumuhunjiria mwaga guka ri guhunjiria u inyuĩ mũrenda hoere mawĩra manyu na wakwa mũtirahoera. Nĩ mũrahoera wakwa? Inyuĩ ndĩroria nĩ mũrahoera wakwa? Nĩ mũrenda hoere mawĩra manyu? Thĩ ndirahoera mawĩra manyu na biacara cianyu. Inyuĩ mũtikĩhoera wakwa? Na ndũkanjĩre tu nĩ ũrahoya wĩ mũciĩ. Ndĩrenda ũhoe na ũke Sami, ũhoe na ũke nguone cania ndoka district ngũkore. Bwana asifiwe. Nituraiguithania ni tutirane we utirerere waku na utirerere wakwa no gutire hindi wakwa ngiikara uguo uthio uguo we nduroka we nduguka na twacemanio kanjira mutungatiri turi hamwe tutire hamwe tugire hamwe ri na ndoka district ndakora andu eri ucoka unjire twi hamwe na ngwaririe kihunjio gia kuhunjiria andu 30 ara nacerire district kidaruma ndacerete micii 40 Ujoka district ninge kore ati muri andu 10 kana 5 eo ndana andu angieri atatu aca mutotire hamwe ukai aikole murathie thoko mugakuo ni matatu mugathie thibitari mugathie kuria konge murathie muraga ukangwataniro niki ai Mwathani ekire wendo wa gwaka hekaru ino ya na theinie ona hekaru ino ya nanja tuikarite thiini wayo. Mwathani agocwo ndaruleke ndimuheke ona kikira korwo ona kira kanitha uyu nimukwenda kuigwa njikarite thi hanyo na kanitha uyu urikite wega ngona urikite wega ndire designer no ni koguo ndire mwaki ndire theologian akimeguku maijine ndiramona guku akimeguku na andu angi mahetwo mawira macio meguku no ni mwendera kanitha uyu ngona urikite wega ngona mbere hekiritwo mugeka wega ngona kuria iguru gwekiritwo mugeka wega guothe nginya kuria iguru guothe gwekirwo wega nigetha mugeka ucio ugatuteithagia ku arrest eko ino twi nayo guku ugatuteithia kunyita eko iyo ngona gwekiritwo ite njega ta handu ndirathiite kanitha tari kuraihu na guku handu ndirathiite uguo njithitwo githomo ndaikaria tuthi ndaigua tatu uguo ni twagirire muno guku. Bwana asifiwe. Inyuĩ nĩ mũrona na niĩ are you buying my vision? Riu handu haguka utinde wikarite ha wikarite uguo wige ona ndungihota kwitamburukia wega tondu nduri na magati gaka no me agaikara uguo rimwe ukona kuguru kumwe ni kurathii uguo kana tiguo tariu andu akwaya haha ona aria ni egega aya me haha uguo akwaya na aria me haria tuthu tuikaraga rimwe ukaigua kuguru kumwe ni kureka atia kurathii kahora na andu ni maguaga kana matiguaga handu hoguo ri
na gatike gatari handu ndiroririe ndirerwo 13,000 sawa 13,000 ona ungikiuga urirutage imwe o mweri ri mwaka ugithira tutiakorwo wagura giaku kana githe mwaka mundu ukorwo gurite giaku na haha hena mundu ungigura ite 100 uguo uge 100 niciuke 100 ciikirwo ungiuga 100 niriuke rikirwo ungiuga 100 uhoro ucio uke uthirite by the way na kwao no gukurio na biashara ciao ithie na mbere na ciana ciao ithie na mbere guthoma na maira mao mathie na mbere gutherema na gutiri undu ukuremerera kana tiguo nina ndeuga Mwathani ekire wendo uhoro wigie hekaru kurikia hekaru ino riu kuria iguru rina kuo riu ni murenda kuigua kioneki giakwa riu hanyonaga hekiritwo hagekirwo ite ndune hagekirwo ingi blue hagekirwo ingi ndune hagekirwo ingi blue hagekirwo ingi ndune haria ingi cigekirwo cia blue hau ingi cigekirwo ndune hau ingi cigekirwo blue hau nyine murona kuria iguru na kuo ngona kurikitio wega gugekirwo tunyamu twega uguo twagute mugambo ucio ekweo waves ici haria uguo ciikiragwo njega uguo na nyamu iria ciikirikwo cia thiku ici kana ni gypsum tugwikira kana ni ki wega tuwevu twega nigetha mugambo uyu turaria wakinya haria ndukaguthie uguo ugathie absorbetwo wega na ndiramwira uguo kundu itonete ni kundu njikite uguo wathie wirikiriirio wega koguo ona ngeria haha we nduretinda ugithikiriria kana ni kuigua kandu kuo ni njuri mutiraigua ndirauga amundu irigita kunjira mutugati njirigita gukuiguira tha ngimuria niki ati wahunjiria nginya tukona biu ni urahunjia no nie haria ndaikarite ndiiguaga uria urauga tanjira ma nie mahaha ndirutaniirie taru nginya ndaigua ngarite ngienda tumae no ndukanjikirire ni ngurikia githomo na we nawe ukire hau ukire kuigua na ndureka atia na nduraigua Mwathani agocwo ni mugwitikira Mwathani akire wendo ni mugwitikira Mwathani akire wendo ni mugwitikira tondu riri ni twikoretwo na covid iri okuo na covid iri okuo no turaria niguo no turanyua niguo gitiguo na maira maitu baria baithe no mara ona kuria turakororwo kurio Ngai no aturathimite anyway we are still managing and if you are managing in the other sectors then even in this house the altar that is speaking for us in our marketplace tondu kigongona giki nigo kiaragia marketplace twathie na kou tukaga ukarehe gicunji kia nyua 10 na ndaugire by the way kuma riu ihinda riri ukite riu andu taithi ni megucoka guka haha tukahoya kigongona giki tukaha kigongona-ini giki tukahoya twarege kuhoya ngaiga kiria wareha watiga ugathie Ngai agake multiply ukongererwo ugoka hindi wengi na cycle iyo niyo Ngai augite ikoragwo ho nikio gukoragwo na seasons ni turaiguithania hindi ya kuhanda na hindi ya kugetha seasons icio Ngai acikirite uguo ukaruta ukamukira ukaruta ukamukira Ngai ekirite uguo no na aria twihana twina challenges to nima I admit kwina mathina biashara ni ithiite thi mawira andu ni marugamitio ni mabuthetwo Ngai aria na hinya o kigongona-ini giki gia kumarathima na kumatuga na mawira na biashara na maundu macio mothe tondu ithui mabataro maitu tuthithia gucarerio na kou thiku ici ndionire ago ni maraizite ba na andu aya akiria riu thiku ici matirahurira ibao ni miti-ini ngwiciria miti nirekirirwo ya thimiti muno maraga wa kuhurira thiku ici riu ndona marekira Facebook-ini uguo ukiragirite ukona ati sijui kutoa kichaa ikaumira inyu ni muraciona by the way ni muraciona hari kamwe ndireroreire ndirahuritaga screenshot tondu ndeciretie ta ingioka thako muthenya umwe haha no ngicoka ngiuga nego hela kendiga gutuko ugo andu marathie na kou ati anga utorewe kichaa wiki atia to utegwikirwo kichaa makiria wikirirwo na kou nduke kigongona-ini giki gikwariririe na kiriwe mbara ciaku na waumagara na kou marketplace wathie Ngai agakurathima uhoro wa gukwiragwo ati anga ndungitherema thoko fulani utari na ki anga utari na kinari anga utathiite kwa ng'ania ri no twaragwo kwa ng'ania anga heo ki nigetha wendagie kuna thoko iyo ndungiikara ri no ucio urangwirire uguo ndurerera ucio haha tuhoere witikie Ngai akurathime na theremie wira waku ngahoya Mwathani atiriri Mwathani uroekira wendo wa kurikiriria hekaru ino
Mwathani agocwo. Na thutha he andu ena cioro turaka na mwaka ucio by the way no wakwo ni mundu umwe wi guku ake e wiki no rike ndenda kuria ni makana kana ene makana ni makana tima mundu umwe no ake auga ni mrada pesa jigana milioni 3 milioni 3 account ni riko nino okay icio mwaka wambiririe na horo cio thire no ni tuhata gutura hau twakaga kioro by the way maundu mamwe na nginya methodi kuga niguo kana tiguo maundu mamwe ngite matirikiria by the way kwa maundu by the way tutaugaga ona even as Africans kwa maundu tutatinda tukiuga yo tuhata gutinda na hau tukianirira uhoro ucio tutibatie kwanirira ni horo tubatie uga tukarikia no kiria kirabatarania ni wendo wa gwaka na kurikiriria hekaru iria na thiinie neno ya nanja. Bwana asifiwe. Nimo kwenda turutithanie wira na inywe ithu atungatiri tukoragwo twina option igiri. Ndina option ya gwikarira giti giki ngoka Sunday ngamuhunjiria ngeterera Sunday wengi ngamuhunjiria ngoka Wednesday aria moka ngahunjiria ngoka Thursday aria moka ngahunjiria njikare mwaka wa mbere ni urathirire wa keri ni urathira wa gatatu ukiothire ona Ngai ahe itano ikethire na njike atia na nyumire thie sawa no nie ndire ndetikira uguo. As a minister I've always challenged my congregation to act eturaiguithania because in the spiritual whatever happened in the spiritual ever go to come manifested in the physical eturaiguithania makoro ni manendera muhunjiria ni muraigua uhoro uyu riu action speaks louder than words. Ndukajire tu mutukateri ni uratuhunjiria na nituraigua toguo tu ndirenda kuona action ndigetwika thi gukuhunjiria uguo na ukaikarire giti gikima wikarire mwaka uthire mwaka ungi uthire na mwaka ungi uthire na mwaka ungi uthire tuikarite haha tukigandaga mahindi no uri hana ni uranjira ni uraigua aca tutigitwika thi guikara gukahana ndumuhunjiria ugacoka kwa umo ugathiuruka na ugathii ukara raini niguo kana tiguo ukara raini riu gaka ndari kana njuge kana ndikoige njuge kana ndikoige ni mwanjitikiria njuge tariu andu amuhirega witu ri ukara raini no rara raini na andu angi me haha ho anu me stage yetagwo exploration me stage ya weka atia ku explore na no mwarite raini na keha ndigukiria hau ngauga atiriri mwathani ni aturathimite ithuĩ tũrĩ arathime andũ a Thika tũrĩ arathime anjirai na hinya mũrĩ arathime are you blessed nema mũrĩ arathime biũ Ngai nĩ amũrathimĩte Ngai nĩ amũhete indo cianyu cia mabataro manyu Ngai nĩ amũrathimĩire mĩciĩ yanyu ino tondũ niĩ ndĩ mũnabii wanyu nĩ wega ndĩmwĩre Ngai arekĩra wendo wa kũrĩkĩrĩria wa kũruta wĩra wake tondũ twatungata kĩgongona gĩkĩ no kĩrĩ tũtungataga na gũtirĩ mũndũ ũrĩ warutĩra kĩgongona agĩthĩna. Daudi arutaga in thousands, Solomon arutaga rĩmwe njĩrĩgĩte ka mathabu ma Daudi ma Solomon agĩruta ũkaiguaga 1000 aga bulls gakiuga mũthĩ ũyũ mburu ĩmwe ona tũngiuga nĩ ngiri 50 ĩmwe rĩ arute ngiri irĩ githĩ mũtirona mũtikĩrũgame tũhoe na Ngai ekĩre wendo wa gũtungata kĩgongona. Bwana asifiwe. Nĩngũka harĩ we ndige ndagũthaitha ũnjiyũkie nĩngũinũka nĩnjangĩte o kũrĩ
Ithe witũ mwega na mũtugi nĩ twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa ũngano ũyũ mũtheru ũrĩa we mwene ũtũmĩte ũgĩe, na ningĩ tondũ wa kiugo gĩaku na ũtungata wakĩo. Twahoera ũrũmwe witũ wĩiguĩte mũgambo ũyũ nĩgetha wĩtĩkĩre kwarahũra ngoro citũ na njĩra ya gwĩcokera, ona njĩra ya gwĩthuthuria na gwĩciria ũhoro wa njĩra citũ, nĩgetha tũgũcokerere kũna na twamũkĩre irathimo iria ciũkaga rĩrĩa twagũcokerera. Twarathima ũrũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani, mawĩra-inĩ na biacara citũ na maũndũ marĩa Mwathani tũreka. Twahoya ũtugi waku na irathimo ciaku Ngai itwarane hamwe na ithuĩ. Tũrũgamĩte ũguo kwahoteka wĩ gĩikaro gĩkĩ na no wende kwamũkĩra Mwathani Jesũ nĩgetha akorwo Mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku. Ndingĩenda kũrĩkia gĩthomo gĩkĩ itakwete ihinda rĩu. So if you are there and you want to give your life to Jesus Christ as your Lord and Savior, just raise up your hand so that we may pray together with you. Are you there and you are saying, yes, I want to give my life to Christ? Thank you for that hand lifted. Thengiũ nĩ tondũ ũcio wambararia guoko gwake ũkahaha nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Kwĩna mũndũ ũngĩ wĩ gĩikaro gĩkĩ ũroiga nĩ ngwenda kwamũkĩra Mwathani Jesũ, ahonokie, ahe kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mũtũrĩre wakwa. Are you there? And you're saying, yes, I want to give my life to Jesus Christ as my Lord and Savior. Just raise up your hand, take a step of faith so that we can pray together. Kindly get me a microphone. Negalia microphone. Thank you. Nĩngwenda kũria ũyũ warũgama haha atwĩre rĩtwa rĩake na atwĩre ũhoro wa itua rĩrĩa atua. Tũrũgamĩte ũguo nĩgetha tũcoke tũhoe hamwe nake. Praise God Church. Amen. Kwa majina ni George Petao Kamami. Nimetoka Emmanuel District na leo nimeamua take this bold step. God bless you. Amen. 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 Thengio. Bwana asifiwe. Ngai niwe wĩtanaga na niwe ũhonokanagia. Githĩ tiguo andũ aitũ? Na Ngai niwe ũheaga andũ kĩambĩrĩria kĩerũ. When I look at my brother here, I see myself. Ũguo wokĩra nĩguo ndokĩrire. Na niĩ ndaikarĩte thutha o hau. Kwarĩ mweri 12 mweri wa 3 1995 ngĩũkĩra harĩa. Na ndathinĩkĩte mũno na ndaumire hau ngĩũka ngĩrĩraga. Na Ngai nĩ mwega. 26 years down the line nĩ nyonete ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe. Koguo Ngai ũcio akũririkane, akũrathime, agũcenjerie mũtũrĩre, ũgĩe na chapter ĩngĩ njerũ, tondũ nĩ kũrĩ na Ngai ũcenjagia mĩtũrĩre itũ twamũcokerera. Turia maru haha nĩgetha tũhoe. Njĩte athuri a kanitha moke mathiũrũrũkĩrie haha na ithuĩ aya ngere kai tũhoe. Kai tũhoe. Thank you. Tũkwenda kũhoya na George. Church elders who are here. Oh, I can see the elder is here. The father. Thank you. Thank you very much. Glory be to God. Mother Nyagosho. I'm always moved when I see, Shiana Shaduria Kanida, and I keep praying for them. And we thank God because this is a prayer answered. Bwana asifiwe. Mahoya marĩa tũhoyaga rĩrĩ nĩ ihoya tũhoete na nĩ maciaro ma mahoya macio. Mwathani agocwo. Kai tũhoe. Tũcokera ciugo ici. Mwathani Jesũ, nĩ ndoka kũrĩ we, nĩ nyonete wĩhia wakwa na nĩ ngwĩrire ma. Ngahoya ũnyamũkĩre na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Thengio nĩ tondũ wa kũhonokia. Ithe witũ mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kĩgongona gĩtheru twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũtũrĩre wa George. We are grateful, dear Lord, because we nĩwe ũramwĩtire, we nĩwe warĩirie ngoro yake. Ona ũhoro wa itua rĩrĩa atuĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ itua rĩrĩa riumanĩte na kũrĩ we, na nĩ tũgũcokeria ngatho Ngai tondũ ndũkamũconora, na nĩ tũgũcokia ngatho Mwathani tondũ ũyũ nĩ mwana wa kĩgongona gĩkĩ. Mwathani twahoya nĩ tondũ wake, twamwĩrigĩra na rũirigo rwa thakame na hinya waku, nĩgetha Ngai ũmũrũagĩrĩre na ũmũtoranĩrie. Nĩ tũĩ kwĩ maũndũ maingĩ marĩa mokaga ma kũgucia andũ na thutha, particularly rĩrĩa matua ta maya, no twagũthaitha na twakũhoya kũna
atĩ Ngai nĩ ũkũmũririkana na nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmwĩka wega. Twahoera mũciĩ wake Ngai, twahoera wĩra wake, twahoya Ngai nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wake thutha ũyũ, atĩ Ngai nĩ ũkũmũhingũrĩra mĩrango ya irathimo na ũtugi waku, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũmark a turning point thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Namo maũndũ marĩa mangĩkorwo mathĩnĩtie ngoro yake, marĩa matũmĩte ngoro yake ĩgĩe na kĩeha na ĩgĩe na ruo, Mwathani twagũcokeria ngatho tondũ nĩ amenyete kũrĩa angĩũrĩra, akamenya atĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ noho handũ harĩa angĩteng'era, na we mwene Mwathani ũmũhonokie. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake, na twamũneana moko-inĩ maku Mwathani, na twaria kĩrathimo gĩaku. Thengiũ nĩ tondũ wa aciari ake, mateithie ona mahinda maya. Ndungata ici ciaku nĩ igũtungatĩte, rũgama nao Ngai witũ, nĩgetha mateithie na wega waku na ũtugi waku na hinya waku ũthiĩ na mbere kuonekana. Nĩ twarathima Mwathani ona mĩciĩ ĩrĩa tumĩte, twaririkana elders aya marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ciana ciao twacineana harĩ we. Andũ aya Mwathani maumaga kwao magathiĩ gũgũtungata. Ngai ũririkane ciana ciao, ũririkane arĩa metainwo nao, arĩa Mwathani maremereirwo, angĩo nĩ gĩthomo marathoma, angĩo nĩ mawĩra maretha, angĩo Mwathani nĩ mĩciĩ yao ĩna challenges, wĩtĩkĩre kũmaririkana twagũthaithanama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha kĩgongona gĩkĩ ta ũrĩa twĩrĩire gĩtirĩ hĩndĩ Mwathani gĩkaga gũtũrũĩrĩra, gũtirĩ hĩndĩ Mwathani gĩkaga gũtũrũĩrĩra, nĩ kĩratũrũĩrĩra, nĩ gĩtũrũĩrĩire na no kĩratũrũĩrĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũkenera mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩaku Mwathani rogocwo. Mwathani, hamwe na macio kwĩna andũ aya mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ, andũ makuĩte mĩrigo mĩritũ ya mĩtũrĩre yao, andũ ngoro ciao iritũhĩte nĩ tondũ mena mathĩna megiĩ mĩciĩ yao, megiĩ biacara ciao, megiĩ mĩĩrĩ yao. Angĩ ao nĩ arwaru, angĩ nĩ marwarĩirwo, angĩ mena kĩeha, angĩ mena nditi cia bills marabatara kũrĩha, angĩ ao Mwathani matirĩ na gĩa kũrĩa, angĩ ao Mwathani mawĩra mao nĩ mathirĩte, angĩ nĩ marũgamĩtio, angĩ nĩ maretha wĩra. Mwathani maririkane na njĩra ciaku cia mwanya, na tondũ nĩwe wĩrathimagĩra andũ aku na nĩ ũnyamũrĩte nĩ ndungata yaku, ndathimanage Ngai ndaririci kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩrĩ ciana ici ciaku, nĩgetha makiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai maume marathimĩtwo nĩwe, na maume makiugaga kũna nĩ macemanĩtie nawe na nĩ ũtwaranĩte nao na nĩ ũmonekanĩire na nĩ ũmekĩte wega na nĩ ũmomĩrĩirie. Rĩu gĩtũrathime nĩ tũragũthaithama nĩ ũndũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre menyete Ngai ona mũmwendete nake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikare na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen. Amen. Thank you. Tuikare thĩ, rũgama. Thank you very much George, tondũ wa itua rĩu watua mũthĩ. Sawa sawa. Ngai akũrathime na akũhe hinya. Noigua. Ngai akũmĩrĩrie. And always count on my support. I am there. My number, you can get it. My office is open. I am there to walk with you. And the church will walk with you so that you get out of everything, the challenge that you are facing. Ngai akũrũĩrĩre, Ngai akũhotanĩre. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũmark mũthenya ũyũ mweri 18 mweri wa 7 mwaka wa 2021 atĩ Ngai nĩ akũhonokia. Mwathani akũrathime. Ũikara thĩ harĩa, waikara thĩ harĩa gũikarĩte, twarĩkia gĩthomo. No ekuona andũ a evangelism arĩa megũkũ nĩa Elder Jane haha nĩngũmuonete. Elder Jane harĩa ona yeah. So wone ũcio irio twa recess ũmuone, nĩgetha oya details ciaku na records ciaku, na nĩgetha tũhote gũgũteithia ũrĩa ũgũkũra, tondũ gũciarwo nĩ ũndũ ũmwe na gũkũra nĩ ũndũ ũngĩ. Sawa, rĩu nĩ waciarwo wĩtĩkĩre gũkũra. Mũndũ aciarwo ndarĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ gũkũra ekaga atĩa? Akũraga. Thengio. Ngai akũrathime. Mwathani agocwo. Tũrĩ arathime.
ndĩraigua kũigũrũ twarathimwo. Ngai nĩ mwega tondũ kiumia kĩu reke tuge nĩ kĩa mwanya nĩ tondũ Ngai nĩ aria. Mwathani agocwo. Twarĩkia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na tũkururĩre maũndũ macio matatũ. Tũkururĩre ũhoro wa kĩanjaũ, tũkururĩre ũhoro wa harambee ya mũtungatĩri na ũndũ wa mũico hau ha gũkorogwo. Rekei twĩtĩkĩre gũkorogwo, tũrute indo citũ, tũrutĩre Ngai wĩra nĩ tondũ gũkũ tũrĩ kwa Ngai ti icera, nĩ gũtũũra na nĩ arĩtũrathimaga. Kĩrĩa tũrĩrehaga nĩ arĩtũrĩhaga kĩndũ na kĩngĩ. Mwathani agocwo. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Catherine Wangari wa Gĩthĩnji kuma Kindaruma District, na nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkona mũciĩ wa matu-inĩ. Mwathani agocwo. Tũgĩcokia ibuku vestry, tũkũria tũrũgame tũtongorio nĩ praise and worship. Igũrũ rĩrĩ tuonaga thĩ ciothe nĩ igathira, thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩ iharĩrĩirio nĩ Ngai. Igũrũ rĩrĩ tuonaga na thĩ ciothe nĩ igathira, thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩ iharĩrĩirio nĩ Ngai. Na niĩ ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki, nake agemeire mũthuriwe, ĩni arĩ na ũkeki mũnene. Ndaiguire nderwo nyandĩke maũndũ marĩa ndonire, tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ magakinyanĩra. Ndaiguire nderwo nyandĩke maũndũ marĩa ndonire, tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ